ũtarĩ. Wĩtigĩrei, wĩtigĩrei. Nĩtũkũĩ. Ũikaie. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ taguo itherũ. Dathani na Kora nĩmakararirie Musa, makiuga matigũthiĩ macoke Misiri. Thĩ yatũkire makĩmerio marĩ. Ũyũ ndathakagwo nake. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩmbĩ. Nĩtũkũĩ. Ũyũ ndaikagwo itherũ. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Ũyũ ndathakagwo nake. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩmbĩ. Nĩtũkũĩ. Ndaikagwo itherũ. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ taguo itherũ. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ taguo. Ũikai wa Isiraeli. Nĩtũkũĩ. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ taguo itherũ. Yes, a very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kamũme kayũ ka mũingĩ. Nĩ twagĩũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria nyambe ngũgeithie na njĩra ya mwanya mũno. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũkaga kwambararia Ngai, kũmũgoca, kũmũtũgĩria, na makĩria kũmathia ũthiũ wake mũthenya ũkĩambĩrĩria, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũramenya ũrĩa mũthenya ũgũikara, nĩwe wĩna mabu ya barabara ĩrĩa tũkũgera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo ngwĩre wĩ handũ harĩa hagĩrĩire, na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũgũtungatĩra na njĩra ya mwanya, namo merirĩria ma ngoro yaku Ngai nake nĩ gũcemania namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tuoka kũmathia nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ Ngai ũtacũngaga, nĩ Ngai ũtahĩtagwo nĩ toro. Maitho make matũrĩte matũcũthĩrĩirie, na kana no kuonekane tũtiganĩirio, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgũcũthagĩrĩria, na toguo wika agakorwo na mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na koguo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya ũyũ wa kerĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, mweri nĩ 15 wa gatatũ mwaka wa 2022. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na ndĩ haha nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thinacara cia rũcinĩ, na ngetĩkia Ngai atĩ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ kũrĩ na mũndũ ũkuma na wĩira na kĩama na kĩrathimo kĩa Ngai. 20014 nĩyo namba ya SMS, no waranĩrie naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM Official, PK Karitei Original. Koguo ndũmĩrĩri yaku no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũtirithania, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Mbere ndaya ndagĩka ĩno, nyambe nyite ũgeni ndungata ya Ngai kuma kũrĩa mũciĩ wa Nakuru City. Karibu sana, mtumishi wa Mungu. Asante, asante sana, nashukuru. Amen. Amen. Na nĩ mwathani gũkorwo umĩte Naikuru thaa icio na ũgakorwo ũkinyĩte gũkũ. Ngai nĩ wa ciama. It's a sacrifice. Atũgĩre na agocwo. Ĩma nĩguo. Amen. Niĩ ngwenda wambe tugeithie mũthikĩrĩria, mwĩre marĩtwa maku, ũcoke Nĩguo. ũtũhoere nĩgetha twambĩrĩrie ibada itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante, asante. Mũthikĩrĩria wa Kameme, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo warahũkĩte mathaa-inĩ ta maya. Njĩtagwo Alex Maina, mũtungatĩri wa kuma mũciĩ wa Naikuru. Ndungataga na kanitha wa Deliverance kũndũ gwĩtagwo Kĩamunyi, na kũrĩa Naikuru bado no nĩ chairman wa pastors a Naikuru. Na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mũthenya mwerũ, kĩririkano kĩrauga nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũthondekeire nĩgetha tũkene na tũkũngũĩre thĩinĩ waguo. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca. Tũratangatha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ũrĩ Ngai ũtũũraga tene na tene, ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai mũtugi, ũrĩ Ngai wa irathimo, ũrĩ Ngai ũrĩa ũtũrangagĩra na gũtũgitĩra thikũ-inĩ ciothe cia mĩtũrĩre itũ. Ndaiga mũthikĩrĩria witũ mbere yaku Mwathani witũ mũthenya ũyũ mwerũ. Mwathani, reke mũthenya ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũraigua kiugo thauti itũ kĩroko gĩkĩ kĩerũ. Twahoya mũthenya ũyũ Mwathani ũtuĩke mũthenya guoko gwaku gũkuoneka na gũkĩrathima andũ aku, gũkĩambararia andũ aku, na nginya gũkĩmatungatĩra na njĩra iria Mwathani ona matagwĩciragia nĩ gũmatungatĩra nacio. Mũthenya ũyũ nĩ ũkorwo ũrĩ wa kũhonania, mũthenya wa ciama, mũthenya wa gũteithia andũ thĩinĩ wa mathĩna mao mothe Mwathani, tondũ ũrĩ Ngai mwega, we wokire gũtũteithia Jesu Kristo, na we ndũcenjagia, we ũrĩ ũrĩa warĩ tene, ũrĩa ũkoragwo hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo ũgũtũũra. Ũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. Mwathani, ĩka maũndũ mega harĩa andũ othe maraigua thauti itũ, ĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mĩciĩ yothe, ĩka maũndũ mega thĩinĩ wa andũ arĩa maruta mabiacara marokĩra gũthiĩ mabiacara-inĩ mao, ĩka maũndũ mega Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani, nginya gũkũ Kameme, ĩka maũndũ mega nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo na rĩgatũgĩrio. Twauga nĩ wega Mwathani witũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen and amen, amen and amen. Wow, tũrĩrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante, asante. Warĩ ha Sunday ũkĩhĩtũkĩra. Ĩĩ, ndahĩtũkĩra ha Sunday. Ĩĩ. Na ngĩigua rĩu gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no twende ona ithuĩ kũnyuanga. Ĩĩ, nĩ wega nĩ Mwathani. Tondũ no wega mũndũ gũtambũra na kũmenya kĩndũ kĩa goro. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, mũndũ kwĩ mũndũ werirwo nĩ athire akĩona handũ kamũgũnda. Rĩu agĩthiĩ nĩkĩ athire gwetha nĩ mbeca. Agĩthiĩ agĩetha, akĩĩra indo ciake ciothe, agĩũka akĩgũra kamũgũnda kau. Ĩni. Tondũ nĩamenyete kamũgũnda kau kena treasure. Yes. Nĩguo, nĩguo Mwathani witũ augire. Nĩ kũronania hihi kamũgũnda kau karĩ na ngũrũndi. Ĩĩ. Ũngĩona mũndũ athiĩte akĩendia indo ciake ciothe rĩ, nĩ kuga kamũgũnda kau to tĩri mũtheri. Ĩĩ, gatirĩ tĩri mũtheri. No nginya nĩ karĩ na potential ĩho. Nĩguo, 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 nĩguo. Rĩu na ithuĩ tũrauga mũgũnda ũyũ na gĩthima kĩu nĩ tũkwenda na ithuĩ kũnyuanga. Nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩndacokia ngatho. Amen, amen. Asante na shukuru. Kuma kũrĩa Deliverance Church mwena wa Kĩamunyi. Ĩĩ, kũu nĩkuo matũra maitũ. Yes. Ĩĩ. Etagwo Pastor Alex na tũgũkorwo twĩ nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũthiĩ na mbere kũhingũra matũ maku, na angĩkorwo nĩ warahũkĩte no warahũre andũ angĩ erĩ nĩgetha ũhoro ũyũ tũmĩigue tũrĩ aingĩ, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũragarũra andũ, nĩ ũhoro ũrĩa ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Ndeto no ciario nyingĩ mũno, no korwo kwĩ ndeto cicenjagia mĩtũrĩre ya andũ nĩ ndeto cia Ngai. Nĩguo. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nĩguo, nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hinya gũkĩra kiugo kĩa Mwathani. Augire atũmire kiugo gĩake andũ makĩhona. Atũmire kiugo gĩake tũkĩhonoka. Na kiugo kĩu atũma rĩ, ti atĩ atũmire in the past. Aca. Nĩ continuous. Nginya ũmũthĩ nĩ atũma kiugo gĩake nĩgetha kĩgarũre mĩtũrĩre ya andũ. Very true. Gĩteithie andũ arĩa marathĩnĩka. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga hĩndĩ ciothe. Arĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Koguo kiugo gĩkĩ ti atĩ atũmire hĩndĩ ĩmwe na akĩrĩkia. Aca, kiugo Ona gĩake rĩu? Kiugo gĩake, Ngai arĩ igũrũ rĩa mathaa, rĩa thikũ na mathaa, na he is above time. Koguo kiugo gĩake nĩ itano. O ũrĩa augire hĩndĩ ĩrĩa augire rĩ, kiugo kĩu no kĩraruta wĩra nginya ũmũthĩ. No kĩamũkĩre ũmũthĩ na gĩgũtungatĩre ũmũthĩ. Kĩu aririe hĩndĩ ĩrĩa aririe. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga. Aca. Kĩrĩ muoyo hĩndĩ ciothe. Na mũndũ nĩwe ũkoragwo acereirwo connect na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ta ũrĩa ũngĩheo irio nĩ ciarugwo na nĩ hĩu, na nĩ hiũ na nĩ njega na itirathũka, no wĩ hau na ndũraciamũkĩra. Koguo no ũkue nĩ ng'aragu. Cirĩ o hau. Cirĩ o hau. Koguo kiugo gĩkĩ nĩ kĩaririo, ũteithio nĩ wokire, nĩ ithuĩ twagire kuoya ikinya twamũkĩre ũteithio ũcio na wĩtĩkio. Very true. Ũguo nĩguo Ngai witũ endaga twĩke. Ma nĩguo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ta mũndũ gwĩkĩrĩrwo mbeca akaunti-inĩ arege gũciruta. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, nĩ agũthĩnĩka no mbeca arĩ nacio. Mbeca ci account. Na rĩu nĩ ũru mũno hihi ũrĩa ũgĩkĩrire mbeca account ningĩ ũkĩmwĩre atĩ ningĩ nĩ ũrenda athiĩ akũrutĩre. Nĩguo, Ngai atũheire muoyo na agĩtũhe muoyo kũna kũna, na rĩu nĩ ithuĩ twagĩrĩire kuoya ikinya rĩa kwamũkĩra, na no gwĩtĩkia mũndũ etĩkagia, ũgetĩkia ũguo Ngai auga nĩguo kũrĩ Very thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩĩ, nĩguo. Ũkamwĩta ũgĩte mũndũ wothe ũrĩnjĩtaga rĩ, nĩ ndĩmwĩtĩkaga. Ĩĩ, nĩguo. Koguo thĩna witũ nĩ kũrega kũmwĩta na tũgakorwo tuta na kwaga kũmũ prioritize harĩ mĩtũrĩre itũ. No mũndũ wothe ũthiaga kũrĩ Jesu, augire gũtirĩ mũndũ woka harĩ niĩ ndĩmũingate, ona angĩkorwo mũndũ ũcio ahana atĩa. Augire gũtirĩ mũndũ harĩ mũndũ yũka harĩ niĩ rĩu ndĩmũta mũndũ ona ndamũingata. Ona mũndũ yũka harĩ wako aingatwo. Ona kũrĩ mĩciĩ ũngĩthiĩ ũingatwo na ngĩtie hingwo. No Jesu augire gũtirĩ mũndũ ũgoka harĩ niĩ ona akorwo ahana atĩa ndĩmũingate. Koguo ũrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ nĩ gũthiĩ harĩ we. Gũthiĩ harĩ we nĩ kũigua kiugo gĩake na gũgĩtĩkia. Okay. Nĩgetha tuone matokeo ma kiugo gĩake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kabisa. Tũgũgĩthiĩ wega na mbere nĩ thaa 10:22 na gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Njĩtagwo PK Kamau wa Karite itũ gũkũ na ndungata ya Ngai Pastor Alex Maina kuma Deliverance Church Kĩamunyi kũrĩa mwena wa Nakuru City. Na Nakuru nĩ atuĩkire mũciĩ mũnene. Nakuru nĩ mũciĩ mũnene is a city na Ngai nĩ atwambararĩtie. Kĩrĩkanĩro kiugaga kwambarario gũtiumaga kũndũ kũngĩ. Gũtiumaga east kana west. Kwambarario guothe kumaga kũrĩ Ngai. Kuma kũrĩ Ngai. Ona mũndũ wothe mwambarario mũthĩ ona gũikara haha metha-inĩ ĩno ya Kameme ona nĩ gũkorwo ndĩ haha kwambarario guothe nĩ Ngai ũkoragwo atwambararĩtie ena itũmi ciake. Ona Nakuru ndacokia ngatho tondũ Ngai nĩ amĩambararĩtie. Mweri ũmwe wa December nĩrĩo mũgathe witũ president okire na agĩtũhe charter ya atĩ twĩ Nakuru City. Twacokia ngatho tondũ twĩ andũ ambararie. Na nĩguo na tũkagoca Ngai ona we ũragĩtũthikĩrĩria atĩ promotion does not come from east or west. Yes. But promotion comes from the Lord. Na kwĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria thiĩte wĩra araigua ta hinyĩrĩrĩkĩire mũno akaigua ta maũndũ maritũhĩte mũno ona ararigwo kana nĩ ekũroka wĩra ũcio, no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga promotion. Nĩguo arabu ũmenye na Karitei kĩrĩa gĩothe mũndũ oĩ kĩa mũtũrĩre wake rĩ, it is either in the past or in the present. Okay. Future gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ĩhana. No nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ũrĩa ĩhana. Kĩrĩgano Ngai augire atĩrĩ Jeremiah 29:11 atĩ niĩ no niĩ nyika njũĩ, koguo ti mũndũ ũngĩ ũĩ. Gũtirĩ. Augire for I alone knows. Koguo nĩ eheria andũ othe. Andũ othe nĩ meherio ithabu-inĩ rĩu rĩa gũtuĩka no matwĩre ũrĩa future ĩhana. Akiuga I alone know the plans that I have for you, says the Lord. Koguo kwĩna mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ wothe. Na nĩguo Ngai arauga. Na akiuga mũbango ũcio rĩ, to give you a future and a hope. Koguo mũndũ wothe rĩ ena hope na ena future. No thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ nĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno ma past, nĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno ma present, na tũkambĩrĩria kũmaikia into the future. No ũhoro wa ma nĩ atĩ your future nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩhutia. Na kĩndũ gĩothe kĩrĩ guoko-inĩ kwa Ngai rĩ, ona caitani ndangĩhota kũhutia. Ndangĩhutia. Tondũ caitani ndangĩkuhĩrĩria moko ma Ngai. No future itũ ĩrĩ moko-inĩ mao ma Ngai. Gũtirĩ future ya mũndũ ũhutie nĩ ngoma, gũtirĩ future ya mũndũ ũhutie nĩ mĩrimũ, gũtirĩ future ya mũndũ thũkangie. No rĩu mũndũ ũcio agĩrĩire gũ-connect. Twagĩrĩire gũ-connect na Ngai ũcio nĩgetha atũhingũrĩre future ĩyo. No rĩu meciria maitũ rĩ makoragwo makuĩte the past mũno. Okorwo meciria maitũ makuĩte maũndũ ma tene, maũndũ marĩa mahanĩka thaa ici. Nĩkĩo Ngai endaga tũmũrore. Ona Hebrews 12 yugaga tũrore Mwathani Jesu, looking unto Jesus, not looking unto our present, not looking at our past. Tũrore Jesu, nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩtĩkia witũ. Andũ othe marĩ marora Mwathani Jesu, arĩa othe marĩ onakorwo present yao, harĩ mũtumia ũraga thakame mĩaka 12, past yake yarĩ 12 years yatuire thakame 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 na mũrimũ na mbeca igathiĩ na nginya na mandagĩtarĩ na ndahonaga. Kĩrĩko gĩkauga atĩ kĩroko kĩu rĩ no ũraga thakame bado. Koguo the present and the future ciothe ciarĩ na thĩna. No mũtumia ũcio present and the past hena thĩna, akiuga rĩu nĩ ekũgĩa na future njerũ na akĩambĩrĩria kũmĩaka. Mũthenya ũcio kĩroko kĩu rĩ akĩaga kũrora mĩrimũ, akĩambĩrĩria kũrora Mwathani, na akĩambĩrĩria kwaga kwaria ũhoro wa mũrimũ, akĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Mwathani. Ũcio nĩguo mũndũ wa wĩtĩkio, nĩguo mũndũ wa wĩtĩkio ekaga. Mũndũ wa wĩtĩkio ona no oneke tarĩ mũndũ ũtete raini, tondũ araria maũndũ marĩa mũtarona, tondũ wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa mũtarona. Mũtumia ũcio thakame ĩgĩitĩkaga rĩ, akiuga niĩ ũmũthĩ rĩ ndĩ mũhonu, niĩ ũmũthĩ rĩ ndĩ mũhonu, na akiuga ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake no ngũhona. Na ndĩrakora mũtumia ũcio hwainĩ ũcio ainũkire future yake, tondũ future yake rĩ, future yake ndĩ na thakame, future yake ndĩ na mĩrimũ. Harĩ mũtumia ũngĩ in the Old Testament wa mwanake wake wa kana hau gake gagĩkua, na akĩũrio nĩ mũthuri wake atĩrĩrĩ, akiuga we akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ mwanake ũyũ onakorwo nĩ akua rĩ, mwanake ũyũ wakwa e muoyo. Ndaugire nĩ agũtũra muoyo, ndaugire nĩ akũriũka, augire mwanake ũyũ wakwa rĩ e muoyo. Nĩwona rĩu mũndũ wa wĩtĩkio ndangĩhota kwereweka na andũ aya rĩu na amatuko maya maitu. Rĩu mũtumia ũcio kana gagĩkua akanyitire karĩ karwaru, gakĩamba gũthiĩ kũrĩ ithe, gakiuga nĩ kararĩo nĩ mũtwe. Ithe agatũma kũrĩ nyina, nyina ĩkanyita agĩkahoera. Na nĩ wega tũhe mũndũ muoyo atĩ no mũtumia ũcio anyitĩte kana kau nĩ kũhoera akahoyagĩra, no gagĩkua ona agĩkahoyagĩra. No mũtumia ũcio wĩtĩkio wake ndwakuire. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Mr. Karitei nĩ atĩrĩrĩ, nginya indo citũ ciakua rĩ, wĩtĩkio naguo ũgakua, ũgakuira hau. Mũtumia ũyũ rĩ, nginya kana gakua rĩ, wĩtĩkio wake ndwakuire. Na rĩu mũndũ atũthikĩrĩria rĩ, Ngai amũhe hinya wĩtĩkio wake ndũgakue. Biacara no ĩthire, no wĩtĩkio waku ndũgathire. Hallelujah. Maũndũ maku no macenjie, no wĩtĩkio waku wĩtĩkio waku ũrũgame. Ndiũĩ kana nĩwona mũtumia ũcio kana akanyitĩte ũguo na gakahora akanyitĩte, no wĩtĩkio wake ũgĩtũra. Kĩrĩkanĩro kĩu atĩ agĩthiĩ mũthuri wake akĩmũũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Akĩra mũthuri wake ndathiĩ kuona ndungata ya Ngai gwĩtwo Elijah. Na akiuga nĩ harĩ andũ maugire, harĩ rwĩmbo rumĩte hau ruga it is well. Arauga it, tondũ mũtumia ũcio atindaga akiuga it is well. It is well. Na akĩũria kĩũria direct hĩndĩ ĩrĩa Elijah amuonire rĩ, agĩtũma ndungata yake akĩmũũria ĩkĩthiĩ kĩũria mũtumia atĩrĩrĩ, is it well with your child? Mũtumia akiuga it is well. Ndaugire it shall be well. It is. Augire it is. Augire mwana wakwa rĩ nĩ mwega, ona nĩ mũbira arathaka, ona nĩ mwĩthikiri aratwarithia. No kana atiga gakuĩte. Ũguo maũndũ maku no makue, no wĩtĩkio waku ndũgakue. Na hau nĩho rĩu rĩngĩ Akristo tũteagĩra raini, tondũ maũndũ makua rĩ, na ithuĩ tũgathika nginya wĩtĩkio witũ. Wĩtĩkio wa mũtumia ũcio ũgĩthiĩ na mbere, wĩtĩkio ndwacenjirio ona hanini. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga kana kau mũthenya ũcio nĩgokĩririo nĩ ndungata ya Ngai, tondũ mũtumia ũcio atindire akiuga mwana wakwa e sawa, mwana wakwa nĩ mwega. Koguo mũndũ ũcio arathiĩ wĩra-inĩ akĩigua atakuĩte ngoro rĩ, nĩ atige kũraga wĩtĩkio wake. Ona akorwo nĩ mbeca atete, kana nĩ mũcara ũtinĩtio, ona mũcara ũngĩtinio, tondũ mĩcara nĩ ĩtinagio ona nuthu. Mĩcara ĩtinagio ona Bible-inĩ harĩ mĩcara mĩtinie. Kana nĩ Jacob rĩ, Jacob athire kũruta wĩra kwa uncle yake wetagwo Laban. Na kĩrĩko nĩ kĩuga atĩ mũcara wake watinirio 10 times downward. Kuo akorwo aheagwo ngiri rĩ, aumire kũu akĩheagwo 100. No 10 times nĩ kuga atĩ mũkũrĩkanĩire nĩ ngiri, warĩhwo na ite, wathiĩ ũguo ũguo ũkiuma kũu ũrarĩhwo 100. No kĩrĩkanĩro kĩendaga gũtuonia atĩ mĩtũrĩre itũ rĩ, ona ndĩtongoragio nĩ mĩcara itũ. Aca, ti mũcara witũ tũrehete gũkũ, o ti mũcara witũ tũtũragia. Harĩ Ngai ũrĩa mũnene gũkĩra mbeca iria twamũkagĩra, harĩ Ngai wa ciama. Tondũ Jacob ona mũcara wake ũtinĩtio mĩaka maita 10 downwards, kĩrĩkanĩro kiuga aumire kũu e mũtongu nginya gũkĩra mamawe. Nĩgetha twĩtĩkie kũrĩ na Ngai. Na mũcara ũngĩtinio rĩ, koguo mũndũ wĩtĩkio wake ndwakuaga, mwĩtĩkio wake ndwatinagio. No harĩ mũndũ watinĩirio wĩra nĩ corona, wĩtĩkio wake ũgĩtinio nĩ corona. Harĩ mũndũ wabutirwo wĩra akĩbuta wĩtĩkio wake. Harĩ mũndũ acemania na mbara fulani akĩambĩrĩria kũhũra nginya wĩtĩkio wake. Na nĩkĩo Jesũ oririe areki atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ agacoka rĩ, nĩ agakora wĩtĩkio. Ona ndamakire nĩ kwaga gũkora maũndũ mangĩ, tondũ nĩamenyaga angĩkorwo nĩ egũkora wĩtĩkio, andũ acio nĩ magũkorwo mena marĩ ahotani. Kũrĩ hĩndĩ Jesũ erire Peter atĩrĩrĩ, akĩra Peter, shaitani nĩ ndona shaitani aroka na nĩ agũkũnyita na agũgũcunga ta ngano, agũgũbebeta ta ngano, no niĩ nĩ ngũhoeire. Jesũ ndamũhoire atĩ shaitani ndagoke, ngũhoire nĩgetha wĩtĩkio waku ndũkagarũrũke, ũrũgame. Tondũ nĩamenya angĩkorwo wĩtĩkio nĩ mũrũgamu, shaitani ndangĩhota bita. Na rĩu thĩna witũ nĩ atĩ wĩtĩkio ũthiaga ũkĩhũaga, ũgĩcokaga, ũkambarara ũmũthĩ Sunday ũkoragwo ũrĩ na igũrũ, Monday ũkambĩrĩria kũharũrũka. Koguo mũndũ ũcio atũthikĩrĩria rĩ, reke acoke wĩtĩkio-inĩ wa Ngai, atĩ ona angĩkorwo kwĩna nduma, etĩkie Ngai arĩ hamwe nawe. Nĩkĩo ngeraga nginya andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku atĩ let the weak say I am strong. Atĩ nginya hĩndĩ ĩyo mũndũ aigua arĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩ, atige kwaria ũhinyĩrĩrĩku, arie hinya, auge niĩ ndĩna hinya, auge niĩ nĩ ngũhota, auge niĩ ndĩna muoyo, ndĩna future. Nĩ hinya wa rũrĩmĩ. Nĩguo hinya wa rũrĩmĩ, rũrĩmĩ ndũgathake naruo. Rũrĩmĩ rũragĩte nginya andũ aingĩ mũno, rũgatũma andũ mathĩnĩke mũno. Tondũ rũrĩmĩ, Jakubu ibuku rĩa James augĩte rũrĩmĩ nĩ kanyamũ kanini mũno, na akaringithania na meri, akaringithania mũndũ na meri. Ndiũĩ kana meri iria ikuaga mĩrigo ya bata, no gwa meri ĩyo rĩ, ĩtongoragio nĩ kanyamũ kanini getagwo anchor. Anchor nĩko no karũgamie meri ĩyo. Akauga rũrĩmĩ nĩ ta anchor ĩyo ya meri. Koguo rũrĩmĩ rĩ, rũrĩmĩ no rũtũme kĩndũ kĩnene gĩthire hinya tondũ wa rũrĩmĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya na harĩ rũrĩmĩ nĩ rũcungĩtwo mũno Bible-inĩ nĩ andũ fulani. Jacob ũcio ndĩrakwĩra rĩ, Jacob arĩ mũndũ wa Ngai mũno. Ona nĩguo Ngai agĩtagwo the God of Jacob. God of Jacob. Ngai endanĩtie nake mũno. Yes. Mũtumia wake etagwo Rachel rĩ, akĩgĩa kana ka mũico nĩgetha ahurũke rĩ. Kĩrĩkanĩro kĩauga atĩ agĩgeta Benoi. Benoi nĩ kuga son of my sorrow. Okay. Atĩ ũyũ nĩ mwana wa ruo, tondũ nĩ akuire na ruo rũingĩ mũno. Ĩĩ. Rĩu kana gagĩciarwo ũguo akiuga we ũrĩtagwo ruo. No ithe Jacobu akiuga no. Aca. Akiuga arĩtagwo Benjamin, Ĩĩ. son of my right hand. Oh yes. Tondũ ithe nĩ amenyire bata wa rũrĩmĩ. Ĩĩ nĩguo ma. Akĩmenya ũyũ ndamwĩta ruo, Nĩekũtũngana na ruo. nĩagũtũngana na ruo. No akiuga rĩu ũyũ ndagwĩtagwo ruo rĩngĩ, arĩtagwo son of my right hand. Na Benjamin agĩkorwo arĩ mũndũ njamba mũno, na akĩhota gũtũra mũno tondũ hinya wa rũrĩmĩ. Ĩĩ nĩguo. Kĩrĩkanĩro kiuga in Proverbs 18:21 atĩ muoyo na gĩkuũ rĩ cirĩ hinya-inĩ wa rũrĩmĩ. Life and death are in the power of the tongue. Koguo rũrĩmĩ rwitũ rĩ ũmũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo mũndũ ũcio wokĩra kĩroko-inĩ agũteithia mũno. Ndũgokĩre uge atĩ nĩ tũrang'ang'ana kĩroko kĩa ũmũthĩ, Aca. ndũgokĩre uge nĩ gũtindĩka tũratindĩka, ndiũ nĩkĩ gĩtindĩkagwo. Ndiramenya. Handũ ha ũkĩre uge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũthenya mwerũ. Yes. Daudi okagĩra, na no Daudi akĩaria that Psalms 118 verse number 24 augĩte atĩrĩrĩ, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in In it. it. Akiuga ũguo Daudi rĩ, ndũgeciria arĩa ũguo aikarĩte kũndũ metha Aca. mũkawa-inĩ na irio nyingĩ na mbeca cirĩ account. Aca. Mũtũrĩre wake ũmwe rĩ, okagĩra arĩ gĩthaka. Rĩmwe araingatithio nginya nĩ mũriũ wake. Ĩĩ. Mũriũ wake etagwo Absalom. Atuĩkĩte mũkari mũciĩ. Yes. Na njũĩ kũrĩ aciari ta acio maratũthikĩrĩria ũmũthĩ. Ciana nĩcio rĩu cituĩkĩte kari biũ. Ĩĩ gũkĩra aciari. Gũtuĩka gũkĩra aciari. To an extent rĩu Daudi nginya nĩ aingatithĩtio nĩ mũriũ. Ĩĩ. No akĩona Daudi nĩ kũra arora, agatũra gĩthaka tondũ mũriũ nĩ aramũingatithia. Yes. Na kũrĩ aciari ona ũmũthĩ rĩ me gĩthaka. To gĩthaka to gĩkũnya gĩkorwo nĩ gĩthaka kĩa mũtitũ. Aca. Ũkora rĩu hakiri ciaku itwarirwo kũndũ itakwendaga gũthiĩ Ĩĩ nĩ ma. nĩ tondũ rĩngĩ wa mwana fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩguo Daudi arĩ. Ĩĩ. No Daudi nginya aingatithio nĩ mwana wake ũguo rĩ, kĩrĩkanĩro kĩauga ona rũcinĩ augaga this is the day that the Lord has made. Na hĩndĩ ĩyo gĩthaka, hĩndĩ ĩngĩ nĩ Saũlũ ũramũingata. Yes. Na Saũlũ erĩte njeci ciothe mwanyita kĩhũni kĩu mũrage. Mũrage. Daudi agokĩra akauga ũyũ ti mũthenya wakwa wa gĩkuũ, nĩ Aca. mũthenya ũrĩa Ngai athondekete Oh, yes. nĩgetha ndũre, that I have, that I may rejoice and Yes. be glad in it. Amen. No nginya tũtangathe mũthenya itũ, Ĩĩ nĩguo. tũtangathe atĩa ũkũhanĩka ũmũthĩ. Oh, yes. Daudi aingatithĩtio, wangania nĩ kuga ũhoro wa rũrĩmĩ karicei. Daudi aingatithĩtio nĩ Saũlũ. Saũlũ ti mwanake ũguo wa itherũ. Aca. Saũlũ nĩ mũthamaki. Ĩĩ. Mũthamaki ena andũ a mbara, Na ena mbũtũ. na mbũtũ. Na Saũlũ akiuga niĩ mwanake ũyũ nĩ ngũmũraga. Na Yes. na ndathakire kũrĩ Ndarĩ na mũthenya itherũ. aikirie itimũ. Aikirie itimũ Daudi nginya agĩteithia Daudi akĩinamĩrĩra rĩgĩingĩra rũthingo. Yes. Ũcio ti mũndũ wĩna itherũ nake. Aca. Ũcio nĩ mũndũ ũrakũnina. Haya, hĩndĩ ĩyo Daudi araingatithio nĩ mũthamaki rĩ, Daudi athiaga akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo. Amen. I will live and not die. Yes. And I will live to declare the works of the Lord in the land of the living. Oh, yes. Maũndũ macio ithuĩ tugaga ũguo twĩ kanitha-inĩ, tũrĩ mĩciĩ-inĩ ũguo, One. na no twambĩrĩrie kuga ũguo twĩ haha handũ hega o hathaka ũũ. Yes. Ũyũ ndarauga ũguo e handũ hathaka. Arauga ũguo ararĩte ngurunga, Ĩĩ. na araigua njeci cikĩhuhia kũu nĩwe ciretha. One. No akauga atĩrĩ, niĩ ndigũkua, niĩ nĩ ngũtũra muoyo. Hallelujah. Hinya wa rũrĩmĩ. Rĩu no njĩre nginya mũndũ ũkomete thibitarĩ thaa ici ũratũthikĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Auge niĩ ndigũkua, Ĩĩ nĩguo. niĩ nĩ ngũtũra muoyo. Amen. Mũndũ ũngĩ ona arĩ gwake na arĩona maũndũ marathira, auge niĩ mũciĩ wakwa ndũgũkua, mũciĩ wakwa nĩ ũgũtũra muoyo. Hallelujah. Biacara ĩno ndĩgũkua, biacara ĩno nĩ ĩgũtũra muoyo. Ĩĩ nĩguo. Na ĩgũtũra muoyo ĩtangathage wega wa Ngai, yani ĩkũhanana na Ngai. Yes. No nginya ũtangathe ũrĩa gwaku gũkũhana. Uge nyũmba ĩno yakwa rĩ, ĩkũhana kwa Ngai. Yes. Ta ũrĩa Jesu augire ũhoro wa nyũmba yake. Jesu athire Matthew 21 agĩkora andũ nĩ arĩa mahũraga biacara kanitha-inĩ, Ĩĩ. na Jesu akĩmĩthambia na akiuga nyũmba yakwa rĩ ĩrĩtagwo nyũmba ya mahoya. Yes. Jesu ndaugaga ũguo nĩ tondũ tu wa kanitha. Ĩĩ. Jesu nĩ kĩonereria gitũ. Wagĩrĩire kũrũgama rĩu gwaku, rĩu gwaku ũikaraga rĩ, Yes. ũrũgame mũthenya kũu uge atĩ niĩ nyũmba ĩno Ĩĩ. ĩrĩtagwo nyũmba ya mahoya. Hallelujah. Nyũmba ĩno ndĩrĩtagwo nyũmba ya mbara, ndĩrĩtagwo nyũmba ya njohi na bangi. Ya no nginya rũrĩmĩ rwitũ rĩ Yes. rũnyitane na wĩtĩkio witũ. Very true. Mũtumia na mũthuri akarũgama nyũmba yake na agatangatha nyũmba ĩyo ĩkũhana atĩa. Ĩĩ nĩguo. Nginya ũgatangatha mwana wakwa ekũhana atĩa, andũ aku makũhana atĩa, mũtũrĩre waku ũkahana atĩa. Toguo nĩguo Daudi agĩire na ũhotani mũingĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ Daudi ndakuire, Daudi nĩ atũrire muoyo. Ĩĩ ma nĩguo. Yani akuire nĩ kũrĩkia wĩra wake. Yes. No mathĩna marĩa arĩ namo wendaga kũmũraga nginya Goliath nĩ arenda kũmũraga no rora kanua ka Daudi. Goliath arauga we nĩ ngũkũraga ũreciria niĩ nga ndĩ ngui ũguo kana tũmahiga ũmũthĩ nĩ ngũkũnina. Daudi arũgamire akiuga ca niĩ ndũngĩnjũraga, niĩ nĩ ngũkũnina, niĩ nĩ ngũkũnina tondũ niĩ ndĩ na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Kwa andũ aitũ no nginya mamenye kwaria. Yes, no, na regardless ya situation ũrĩa ĩhana. Tondũ Daudi ndĩraria ũguo atĩ tondũ wa ũrĩa kwagĩrĩte. Na ũndũ ũcio nĩguo ndanyita ũguũrio mwega mũno wa atĩrĩrĩ. Ciugo ici tũraria na rũrĩmĩ rũrũ tũratangatha. Tũratangatha twĩ gatagatĩ-inĩ ga crisis. Koguo tũtiratangatha kũringana na ũrĩa kũhana. Tũngĩanjia kumbũra kana kwaria kũringana na ũrĩa kũhana, nĩkĩo wacemania na mũndũ arakwĩra nĩ kũritũ mũno. Tondũ ũraria ũhoro wa present. No nĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ uge nĩ kũritũ? Mũndũ ũcio rĩ ndaremenya. Tondũ ũngĩhota kwĩmenya rĩ, kwĩmenya nĩ kuga ũmenye ũrĩa ũmbĩtwo, ũmenye yani ũimenye. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya ona thimũ ĩyo yaku kana thimũ ĩno yakwa rĩ, ũngĩenda kũmenya thimũ ĩno nĩ atĩa ĩngĩka na nĩ atĩa ĩtangĩka rĩ, harĩ o mũndũ no mũndũ ũmwe tu ũngĩkũhe ũhoro ũcio. Acio angĩ othe nĩ kũigua maiguaga na no makorwo magĩkũhe fake news. Mũndũ ũrĩa wathondekire thimũ ĩyo, the manufacturer, thimũ yaku nĩ ya Samsung. Mũndũ ũcio wĩtagwo Samsung wa South Korea, ũcio nowe ũngĩhota gũkwĩra nĩkĩ athondekaga agĩthondeka thimũ ya Samsung Galaxy. Exactly. Acio angĩ othe nĩ ndeto maiguaga. Nĩ kũigua maiguaga. No harĩ mũndũ ũmwe tu ũtangĩ no agũkwĩra the mind arĩ nayo kĩrĩa thimũ ĩyo ĩngĩka na kĩrĩa thimũ ĩyo ĩtangĩka. Na nĩkĩo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akwendeirie thimũ ĩyo rĩ, wathiĩte kũgũra thimũ no wenderio thimũ na ũkĩenderio kabuku kangĩ. Harĩ kabuku waheirwo for free. Kamanyuo. Kamubuku kau tũthiaga gũteng'ũra cai nako. Gakinya nyũmba gatigia wĩra tondũ nginya tũngĩ twandĩkĩtwo na gĩcaina. No kabuku kau rĩ, that is the mind of the manufacturer. Na mũndũ wothe ũtathomaga manual rĩ, nĩ athĩnĩkaga mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũthomete manual ya thimũ yaku na ũtathomete rĩ, no amenyite thimũ yaku na nĩ yaku, wone eka kaũndũ nayo ũrigwo atĩrĩ, ai, ĩno thimũ no yakwa kweri. Ta rĩu imwana ici citũ nini, ici ciana citũ nini rĩ, wahota kuona eka kaũndũ na TV yanyu. Ai, nĩkĩ? No mwana ũcio nĩ tondũ nĩwe maũndũ me manual-inĩ, rĩngĩ mũciari atoĩ. Rĩu nĩgetha mũndũ emenye rĩ, nĩ agĩrĩire kũmenya manual yake nĩ ĩrĩkũ. O tondũ nake ũrĩa wa Ngai ũrĩa atũmbire rĩ, nake nĩ atũheire manual. Tondũ na nĩkĩo Bible is the most important book to a human being. Gũtirĩ ibuku ta Bible. Ũngĩrĩmenya bata warĩo, ũngĩmenya ibuku rĩu bata warĩo, ona yani ndũngĩrĩtigĩra, ndũngĩrĩoha na ngathĩti ũgĩthiĩ kanitha ũrĩthiĩ rĩhithĩtwo, tondũ ibuku rĩa nĩ ngathĩti itihithagwo, no Bible nĩ ĩhithagwo, na Bible itihithagwo, Bible nĩ ĩhithagwo. Ha, no rĩu Bible rĩ nĩyo manual ĩrĩa Ngai atũheire nĩgetha tũmĩthome twĩmenye. Bible ĩrĩ maũndũ merĩ ma hinya mũno. Wa mbere nĩ ĩgũtũteithagia kũmenya Ngai, na gũtirĩ mũico wa kũmenya Ngai. Ũramũmenya ũthiĩ ũkamũmenya mũno zaidi. Nĩkĩo nginya Paũlũ arauga atĩ no nyende kũmũmenya mũno makĩria na menye hinya ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩ akuo, kũrĩ gĩkuũ. Haya, koguo Bible nĩ tũmenyaga Ngai nayo. No equally important, ndũkamenye tu Ngai. Menya onawe wĩmenye wĩ ũ thĩinĩ wa Ngai ũcio. Na nĩkĩo ũngĩmenya wega rĩ, nĩkĩo nginya kanua gaku no gachunge mũno na maũndũ mangĩ. Tondũ kĩrĩkanĩro kiuga in the book of Genesis chapter 1, uga tũtikarie ũhoro wa situation itũ. Ngai akora kwĩna nduma. Genesis chapter 1 verse 2, atĩ the beginning, kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria rĩ, ĩyo nĩ verse 1, Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ. Mũraini wake rĩ atĩrĩrĩ, no thĩ rĩ yaiyũrĩte nduma na yarĩ tũ mũtheri, gũtiarĩ na kĩndũ. It was empty, formless and void. Na yaiyũrĩte nduma. Nduma ti ũhoro wa Ngai, nduma nĩ caitani. No kĩrĩkanĩro kĩrauga rĩ, thĩ ĩno ya nduma Ngai akoraga gwake kwĩna nduma rĩ, tũnyite rita ta nyũmba yake akora kwĩna nduma. Ngai ndambĩrĩrie kuga atĩrĩ, he gũkũ nduma rĩ nĩ nene. No ũguo nĩguo ithuĩ tugaga. Gũkũ mĩrimũ nĩ yatũhotire, ai nĩ twathira. Ngai akora nduma gwake rĩ, ahingũra kanua gake rĩ, augire let there be light. Oh yes. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ harĩ mũndũ ũcio ũratũthikĩrĩria, we wakora situation ũrĩa ĩhana rĩ, ugaga atĩa? Wambararagia situation ĩyo kana wambararagia ũrĩa Ngai augĩte? Ngai akora nduma augaga gũkũgĩa na ũtheri. Na kĩrĩkanĩro gũkĩgĩa kĩ, gũkĩgĩa na ũtheri. Ha, rĩu tũngĩthiĩ ũguo tũkĩthomaga Genesis ĩyo rĩ, mũraini wa 26 kariteire, ũrauga atĩrĩrĩ, Ngai rĩu agĩkinya rĩu kũmba mũndũ. Tũrenda kwĩmenya nĩgetha tũmenye hinya witũ. Tũreka ũndũ ũtemenyete rĩ, ndũĩ potential yaku. Ndũngĩmenya. Ha, akiuga atĩ reke tũmbe mũndũ rĩu na mũhianĩre witũ. Mũndũ ũcio tũkũmba rĩ ahana ta ithuĩ. No igua ũrĩa Ngai agwĩkaga kũrĩa mbere, akuonaga nduma akauga ũtheri, ũkagĩa ũtheri. Tiguo? Na agĩa na hinya mũingĩ mũno. Hinya ũcio wake wothe, gũtirĩ andũ ethire nyundo, gũtirĩ andũ ethire Hinya ũcio wake wothe warĩ kanua. Yes. Warĩ kanua gake nĩ kiugo gĩake kĩa kĩombire. Akiuga rĩu reke tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Yes. Mũndũ ũyũ na kĩrĩkanĩro gĩa atĩ akĩũmba mũthuri na mũtumia na mũhianĩre wake. Yes. Kwa mũhianĩre wake nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio Ngai hinya wa Ngai araria maũndũ makahanĩka rĩ, kuo nake mũndũ ndagathake na ciugo ciake. Tondũ ena mũhiano wa Ngai, akorwo nĩ oĩ kana ndoĩ. Akorwo nĩ oĩ kana ndoĩ. Ambere kuga ũko nĩ kũritũ. Nĩ cikũmbĩka. Tondũ nĩ mũmbi ta Ngai, na nĩkĩo Ngai ndathakaga na kanua gake. Ona nĩ Jesu augire atĩrĩrĩ, atĩ nginya mũndũ ciugo iria mũndũ aragia cia idle words, icio mũndũ aragia ũguo cia itherũ, atĩ mũndũ nĩ agaka atĩa, nĩ ũkorio. Yes, you'll be accountable. Tondũ we wacirekereria rĩ, citiarĩ cia tũhũ, we warekereirie na itherũ, kumbe ciĩkaga mathara maingĩ mũno, ciathũkagia maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo gũcunga ciugo ciake. Nĩkĩo rĩu Ngai endaga atwĩra twĩke atĩa? Rĩu mũndũ emenya rĩ, mũndũ emenya rĩu nĩ acungaga kanua gake, tondũ nĩ amenya niĩ ndĩ mũndũ ũrĩ hinya mũno. Ndĩ mũndũ, na mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya ũguo kĩroko kĩo. Angĩkorwo wĩ alive, wĩna wĩra, ndũrĩ wĩra, ndũrĩ na mbeca kana wĩna mbeca, wĩ thibitarĩ kana wĩ mũciĩ, we wĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno o ũguo hana. Na ciugo ciaku nĩ cia bata. Koguo ndũkambĩrĩrie kwaria maũndũ o ũguo, tondũ maũndũ marĩa ũkwaria rĩ, nĩmo magũgũkora. Ũguo kĩrĩa kĩratũma mũndũ arie ciugo cia itherũ na arie o ũguo anyhow, na arie ciugo negative, nĩ tondũ ndaremenya we nũ. Nĩ kũrĩ andũ rĩu Kenya, mabũrũri maingĩ ma Afrika gũtirĩ athamaki. Marĩ kũrĩ rĩu president ũguo andũ, no mabũrũri marĩa marĩ athamaki rĩ, no makwĩre ũguo tũrauga nĩ ũhoro wa ma. Mũthamaki ndathakaga na ciugo ciake. Mũthamaki angiuga kaũndũ, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Angiuga haha nĩ hatũrwo bara. Hau nĩho egũtũrwo. Na kĩrĩkanĩro kiuga atĩ ithuĩ Jesu atũtuĩte athamaki na athĩnjĩri Ngai. Ithuothe. Ithuothe tũrĩ athamaki. Tondũ ithuothe tũmbĩtwo na mũhanĩre wa mwathani witũ, na mwathani witũ kanua gake kena hinya mũingĩ mũno. Kwa mũndũ wothe rĩ, ena hinya thĩinĩ wa kanua. Na twathiĩ kwa mwathani Ngai nĩ tũkamaka mũno. Maũndũ nginya ciana tuoragire, andũ marĩ na potential tũkĩmanina, tũkiuga we ũrĩ mũkĩgu ta ngata, andũ mũciari nĩ kũhiũkĩrwo. Niĩ njĩraga aciari matika, mũndũ akahiũkĩrwo, ona wahiũkĩrwo amba ũhorere, ndũkarie kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Harĩ andũ ibuku rĩa Ndari Numbers, ibuku rĩa Numbers 13 na 14 rĩ, harĩa andũ matũmirwo nĩ Mutha mathiĩ makarore bũrũri wa Kanani. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩ mathiĩ kũu rĩ, mona makiona kĩrĩa makiona kwĩna marimũ na kĩ na kĩ, no moka kĩrĩkanĩro kĩuga atĩ makĩheana riboti, an evil report. Kanua kao rĩ gatiahotire kwaria ũrĩa Ngai endaga marie. Maugire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twathira. Ithuĩ nĩ twathira. Nĩguo mokire kũrehe riboti. Tondũ rĩu andũ aingĩ mokaga kũrehe riboti, na nĩkĩo nginya wagĩrĩire gwĩchunga andũ arĩa mokaga kũheana riboti. Tondũ aingĩ mokaga kũhe riboti ĩtarĩ ya Ngai. Tondũ mũndũ akoiga, rĩu gũkũ rĩu karĩtĩire nĩguo twathira, economy ĩthũkire, maũndũ mathirire, ona gũtirĩ mawĩra Kenya. Na hĩndĩ ĩyo andũ ũngĩthoma ngathĩti mawĩra maiyũrĩte. Maratangathwo vacancies, job vacancies. Ona no ũcreate wĩra tondũ ũrĩ mũmbi ta Ngai. No rĩu kĩrĩkanĩro gĩa atĩrĩrĩ, andũ acio makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tweka atĩa, nĩ twathira. Haya, Ngai akĩra Mutha atĩrĩrĩ, niĩ Mutha he kanya, andũ aya ndĩmanine othe, nyũmbe andũ angĩ. Ngai Mutha akĩra Ngai aca, ndũgeke ũguo, tondũ waiguĩka nĩ mataifa nĩguo weka rĩ, andũ nĩ makuga atĩ we ndũrĩ hinya wagĩrĩire, atĩ wamarutire Misiri, ũkĩremwo nĩ kũmakinyina. No Ngai akiuga ũguo rĩ, Ngai nĩ onete future yao, nĩ amenyete andũ aya angĩkorwo nĩguo mararia rĩ, ona ndirabatara kũmanina, nĩ menina na ciugo ciao. Na nĩkĩo Numbers 14:28 yugĩte, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, akĩra Mutha, thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, o ũrĩa niĩ ndũraga, ũrĩa mũndũ akauga na kanua gake, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkamũkora. Na mũthikĩrĩria ndakariganĩrwo kiugo kĩu, reke tũcokere rĩngĩ. Numbers 14:28. Na nĩnjũĩ Karanja nĩ egũpin harĩa ũguo nĩ Numbers egwandĩka that 14:28. text. Ngai akiuga, as I live, says the Lord, whatever you say in my hearing, that is what I will do to you. Kwa mũndũ acuke ciugo ciake, tondũ ũrĩa wauga rĩ, nĩguo kũrĩhanĩkaga. Andũ acio othe magĩkuĩra werũ-inĩ, no harĩ andũ erĩ thĩinĩ wa mbũtũ yothe, erĩ maugire atĩrĩrĩ, ithuĩ bũrũri ũcio nĩ mwega, na bũrũri ũcio nĩ witũ, na Ngai nĩ agũtũhe bũrũri ũcio. Andũ erĩ tu no maingĩrire bũrũri ũcio harĩ gĩkundi kĩu gĩothe. Acio angĩ othe makuire werũ-inĩ, na gũtirĩ, ti kũragwo moragagwo nĩ Ngai, nĩo meyũraga, tondũ mauga matingĩhota gũkinya kĩ kũu. Na rĩu mũtũrĩre witũ tondũ wa kwaga rĩngĩ kũmenya maũndũ mangĩ na kwaga kwĩmenya rĩ, kũrĩ maũndũ nginya tugaga tũtingĩhota. Ona rĩu wahota kuona kĩndũ kĩnene gũkũ Nairobi ũkĩhĩtũka ũguo, ũkona kĩnyũmba fulani ũguo, no we na ndũkwĩrĩtwo nĩ mũndũ warie, no nĩ waria, no nĩ waria. Mwana akauga arenda gũtuĩka pilot, ũkaigua nyina nĩwe aramwĩra atĩrĩrĩ, no rĩu pilot rĩ, pilot nĩ tũkũhota, nĩ tũkũhota gũgũthomithia ndwethe kaũndũ kangĩ rĩu. Ũkona rĩu kĩrĩa nginya mwana ũkona mwana nĩ atuĩka expose kũrĩa cukuru, nĩ amenya maũndũ manene, ekuga ni baba nĩ no ngũgũrĩre nginya ndege, no wega ĩ, no rĩu rĩ rĩu ndege cai tũtikĩrĩ nginya kĩharo. Nona ciana tũkoraga maũndũ maitũ na ciugo citũ, na nĩkĩo Ngai arauga kanua nĩ ka bata mũno harĩ mũndũ wothe. Andũ ta Jabezi nyina amũciarire akĩmwĩta ruo Jabezi atĩ tondũ ndamũgĩa na ruo, mwanake ũcio agĩtũra athĩnĩkaga nĩ tondũ wa kanua kau karĩ ka nyina. Koguo mũndũ wothe nĩ ecunge kĩrĩa gĩothe ũraciara rĩ, ũkĩarĩrie ciugo cia ũhotani, ona ĩkorwo nĩ gũthira ona ndakĩrathira, uge nĩ ũhoro wakwa ndũgũthira, ũhoro wakwa no ũgũthiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda tũkĩre twĩna wĩtĩkio na twarie wĩtĩkio ũcio witũ, tũtige kũnina maũndũ na tũnua twitũ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ nĩ moĩ ona nginya ũndũire nginya wa Gĩkũyũ na kĩrĩ, andũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ andũ maragia kĩrumi. Kĩrumi nĩ kwaria na kanua, ti ũndũ mũnene wekagwo nĩ mũndũ ũkaria na kĩ na kanua. No rĩu Ngai aretha tũtige tũtuĩke andũ a kwaria muoyo, andũ a kũheana muoyo. Ona akorwo nĩ kũrakara ũrĩ mũrakaru rĩ, tiga kũheana gĩkuũ, heana muoyo, ndũkanine andũ na kanua gaku. Kwa mũndũ wothe wokĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩgetha ahote gũthondeka mũtũrĩre wake rĩ, nĩ arie muoyo. Nĩ uge mũthĩ ndathiĩ biacara, customer nĩ maroka ũmũthĩ, ũmũthĩ tira aca, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ kabisa. Ugo ũmũthĩ customer nĩ maroka, ũmũthĩ nduka ĩno nĩ tũkwendia, ũmũthĩ nĩ nguma thibitarĩ, ũmũthĩ ndigũkĩra na mũrimũ wakwa, ũmũthĩ ndĩ mũhonu. Wambĩrĩrie kwaria ciugo cia citarĩ cia nduma, warie ũtheri thĩinĩ wa nduma, uge let there be light. Amen. In Jesus name. Kabisa. Atĩ ũguo nĩ Numbers 14:28, ĩyo nĩ ndari 14 mũhari wa 28, atĩ yugaga Ngai augire o ũrĩa niĩ ngũtũra muoyo na nĩ arĩ muoyo, augire ndũraga muoyo ũrĩa wothe mũndũ akaria na kanua gake, ũguo nĩguo ũrĩmũkoraga. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:48, nĩ ciugo irĩkũ wokĩra rũcinĩ ũkĩaragia? Kanua gaitũ kena ũhoti na kena hinya nĩ tondũ tũtũkĩtie Ngai. Ngai atũmbire na mũhiano wake, we are powerful. Koguo ciugo iria ciothe ũrĩaragia nĩ cirĩrehaga effect thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wa andũ angĩ. Tũgũkũ na Pastor Alex Maina kuma Deliverance Church Kĩamunyi kũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Kariti, nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthĩ mũthenya wa Tuesday mweri 15 March 2022. Kameme twena Ikuru na mwena wa Meru, mwena wa Nyeri, ayo kamoinge Kameme. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Mũthenya ũyũ nĩ mũrathime. Ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa, ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa. Baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa, ndinde mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, nyumagĩra na ngĩcoka nĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra irathimo, ndarathĩra gĩkeno, ona rĩrĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega. Ndũkareke njemanie baba na andũ arĩa kĩũndũ, matigathũkĩrie mũthenya, reke ndinde ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime. Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, nyumagĩra na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, nyumagĩra na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Nĩ ma no nginya tũrathĩre mũthenya ũyũ, tuge mũthenya ũyũ nĩ mũrathime, nĩ tondũ hinya wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwitũ rwa gũthondeka muoyo kana gĩkuũ. Na nĩ itua rĩaku gũthura, tondũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku no ũrĩa ũkwenda naruo, koguo no ũrĩa ũngĩenda kuuga. Ngai atũhete ũhoti, koguo rĩ, ciugo iria twaragia cithiaga rĩera-inĩ cigathiĩ kũmba, na koguo nĩ wega mũno kwĩmenyerera kĩrĩa ũraria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tuge toguo rwĩmbo rũu rwerũ atĩ reke twamanĩrĩre tuge ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, itigarĩtie ndagĩka 6 cihande wega thaa 11. Na rĩu nyambe ngũmenyithie megiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, nĩyo K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store yaku kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, na getha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa gũkorwo wĩna K24 Plus app kuma kwa Media Max. Thank you so very much nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku we warahũkĩte na ũgakorwo ũkĩnũmĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Nĩ ngatho cia mwanya mũno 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 mũno, nĩ tondũ ngwĩraga nĩ gĩtĩo mũno gũkorwo ũkĩhũthĩra bundles ciaku ũgakorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Sarafina Kinyanjui, thank you mũno, arauga praise God my brother, geithia Pastor Alex. Njĩtagwo Sarafina na pastor is right, the tongue is powerful, very true. Nyagama Dona Xavier nĩ aranjĩra ngũgeithie mũno na akanjĩra kĩhunjio kĩu nĩ kĩagĩra. Pastor Njagi akoragwo kũrĩa Eldoret, na akĩrauga the power of the tongue, blessings, say hi to Reverend. Thank you. Dr. Hook nake akauga morning, twĩ hamwe mũno nginya tũrĩrĩkĩrĩria ndĩ gũkũ Gĩkũyũ. Ũyũ nake agetwo Baba Njaũ, arauga tũtwaranĩte wega na ndĩ mũtambo-inĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Heho. Heho Shopping Center. Pastor Mary, thank you so very much, na kuma kũrĩa mwena wa Joska Kamulu, may God bless you, na thiĩ na mbere gũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ndahiũka kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM official, ndenda gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri yaku we ũratũthikĩrĩria kũgerera Kameme FM official. Nyambe ngwĩre nĩ thengio mũno. Cisco Mbogu arauga good morning Pastor PK and Alex. Ũcio nĩ andũ a pastor immediately. I'm feeling blessed watching you live in diaspora. E kũndũ gwĩtagwo Aldur mwena wa Bahrain. Ngai arokũrathima Cisco. Kuria Samia kauga good morning servants of God. Very encouraging sermon. I am blessed. Rachel Botho na mũndũ gwĩtwo Anthony Koinange arauga good morning Pastor Alex, tune in from Nakuru City. Thank you. Lucille Joki akauga good morning, very powerful, the power of tongue, de kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩrĩcua. Lucy Wanji, mũndũ gwĩtwo Karina Koi na mũndũ gwĩtwo Sami Jikaze. Dorcas Chege wa Boi Jimmy akauga good morning. Lucy Ndung'u na mũndũ gwĩtwo Musa Bao Bao othe me thĩinĩ makiuga nĩ mararathimwo. Na no ngũthiĩ na mbere ngĩtambũraga jeshi ĩno hete gĩtĩo mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook na arĩa maratũthikĩrĩria ona kũgerera www.kameme.co.ke. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ciugo iria tũraria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thĩinĩ wa studio ĩno nĩ cikũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa, na nĩ tũkuona umithio. Na twakorwo ikereka rĩu rĩa mbere tũkĩaria ũhoro wa rũrĩmĩ, twaria ndeto nyingĩ mũno, no ndeto iria twatiriha nacio nĩ ciĩgiĩ hinya wa rũrĩmĩ. Na nĩ wega ũhũthĩre rũrĩmĩ rwaku wega, nĩ tondũ rwĩna ũhoti. Kĩrĩa kĩngirie mũno atĩ Ngai augire reke tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ, na mũhiano wa Ngai wa ũrora rĩ nĩguo wa kũmba na ciugo. Koguo we ũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai, na koguo ciugo iria ũgũkorwo ũkĩaria no nginya wĩmenye atĩ you are powerful. Nĩguo nĩguo. Ũtige twĩhũthie ũguo atĩ waragie ciugo na itherũ. Aca aca. Nĩ iromba. Nĩguo nĩguo. Na nĩkĩo rĩu caitani endaga gũtũnyita kanua. Ũngĩnyitwo kanua ũnyitĩtwo kũndũ guothe. By the way, ũngĩnyitwo rũrĩmĩ gũtiramakania ũrĩa ũhana, ũnyitĩtwo kũndũ guothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Yes. Mũndũ mũnyite rũrĩmĩ, bamĩrĩ yake nĩ ĩnyite, nginya iheo ciake nĩ inyite, maũndũ make mothe nĩ manyite. Yes. Koguo wĩrekererie rũrĩmĩ na kwaria ta mwathani witũ. Ĩma nĩguo. Ũkaria muoyo, ũkaria ũhonanio, ũkaria maũndũ mega. Yes. Ũguo nĩguo Ngai endaga ũtuĩke wa kũrathima. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtuĩke andũ a kũrathima, tũtigatuĩke andũ a kũruma. Ĩ nĩguo kabisa. Gwa Kameme kau ka mũingĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa kerĩ kana Tuesday mweri 15 wa gatatũ 2022, na ngagĩkorwo ndĩ haha. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, tũgũkũ na ndungata ya Ngai Pastor Alex Maina kuma kũrĩa mwena wa Deliverance Church Kiamunyi, na nowe pastors, niwe chairman wa Pastors Fellowship kũrĩa Naikuru. Koguo wĩ haha ũwakilishĩte ũtungatĩri wothe wa Naikuru. Nĩguo nĩguo, nĩ tha cia Ngai. We are so humbled. Nĩ tha cia Ngai. Na to ũguo wika, Pastor Alex no mwandĩki wa mabuku, na anyitĩte mabuku mega mũno. Haha ndĩrona ta ibuku rĩtagwo Marriage Moving from Pain to Purpose. Rĩu nĩ ibuku rĩa hinya mũno, tondũ angĩkorwo harĩ handũ tũngĩenda ũteithio mũingĩ nĩ thĩinĩ wa ihiko citũ. Yes. Tondũ angĩkorwo mũciĩ ti kwega, gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwega. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũgwĩciria nĩ Angĩkorwo mũciĩ gũkwagĩra. kwĩna thĩna rĩ, no Ngai ndathondekire mũciĩ ũkorwo wĩna mathĩna. Aca. Rĩmwe nĩ kwaga kũmenya. Nĩ kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai endaga tũikare tũrĩ athuri na atumia, na nginya ũrĩa twĩgĩrĩirwo gũikara na ciana citũ. Ĩ nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarũmĩrĩrwo na njĩra cia Ngai ciarũmĩrĩrwo, nginya kĩhiko na mĩciĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩega. Very true. Yes, na reke twambe twagarare ithaa, tondũ ndona gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Ceceni ya Kemerera, ceceni thuranĩre, ceceni ĩtongoretie, ceceni ya magegania. Haiya Kameme, haiya kayo ka mũingĩ, Kameme, haiya kayo ka mũingĩ. Kabisa no tuthiĩte wega. Ndĩrageria gũkorwo ngĩethana na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Shiko Gashengo, rwĩmbo rwega mũno. Rwa gũtungatĩra ngoro citũ rwĩtagwo Mũtheru, nĩ rwĩmbo rwerũ mũno, ngwĩciria ona rũtininĩte thikũ igĩrĩ. Ndĩracemanirie naruo YouTube. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrandathimire mũno mũno, rũretwo Mũtheru. Na tũgĩcokereria ndungata ya Ngai nĩ egũkorwo agĩtũrehera kiugo kĩa Mwathani. Na nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ mwandĩki wa mabuku, ndĩna rĩu rĩa Moving from Pain to Pain, ndĩna rĩngĩ rĩretwo You Can Soar Higher Like an Eagle. Like an eagle. Nĩ rĩa mbeũ njĩthĩ ũrĩa tondũ mũndũ nĩagĩrĩire kwĩbanga nĩgetha ambate igũrũ ta nderi mũtũrĩre-inĩ, maũndũ-inĩ ma kĩroho, maũndũ-inĩ ma gĩthomo, maũndũ-inĩ ma mĩtugo, maũndũ-inĩ ma kĩbiacara, maũndũ-inĩ mothe ma mũtũrĩre waku. Nĩguo. Ngendaga tũkorwo tũrĩ igũrũ ta nderi. Ũguo nĩguo Ngai abangĩire o mũndũ wothe. No rĩu thĩna nĩ atĩ Ngai areterera tũkorwo tũthiĩ igũrũ kana twambarare ta nderi, no ithuĩ tũraikara o ta ngũkũ. Rĩmwe nĩ kwaga kũmenya. Nĩ kwaga kwĩmenya. Tondũ nderi nĩ a very special bird, na Ngai nĩ ringithanĩtio nake we mwene na nderi. Na agatwĩra tũhane na nderi. Koguo harĩ mĩtugo ya nderi twagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Ta ũrĩa nderi ndĩrĩaga indo nguũ. Nderi no nginya ĩ hunt. Nderi nĩwona gũkũ gũtirĩ nderi, by the way. Gũtirĩ. Nĩ andũ anini mũno marĩ mona igo. Magogo nĩmo twĩtaga igo gũkũ. Kana Kana ĩtagwo atĩa? Mĩhau. Kana ĩno ĩrĩa ya ngũkũ. Rwĩgĩ. Rwĩgĩ. Icio ciothe ti igo. Igo nĩ ta ta symbol ya America. Nĩwona ta symbol ya America. Nĩ nyamũ, nĩ nyoni nene mũno, ĩna hinya mũingĩ mũno. Ĩngĩoya nginya kabũri. Ĩngĩhĩta, ũngĩrora nginya ta YouTube-inĩ wone cikĩhĩta. Yoyaga nginya kĩndũ ta kabũri. Na igo ndĩrĩaga indo nguũ, kũngĩ yendaga tũtikarĩe indo nguũ. Tũguo tũguo ciugo nguũ rĩ, ndwagĩrĩirwo gũciamũkĩra. Ona ũngĩrwo cigakinya matũ-inĩ ũgacirega. Igathira. Ũguo niĩ ndirĩ ũguo mauga. Igo nĩyonaga kũraihu, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ mena very sharp vision. Ta rĩu ũrĩ haha ũguo wagĩrĩirwo kuona kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. Nĩ ũrona mũtũrĩre waku in the next 20 years, ona family yaku in the next 20 years, na ũkahota kũmĩbangĩra. Igo ona to kuona yonaga mũtũrĩre, yonaga future, nĩ yonaga thũ ciayo kũndũ kũnene mũno. Na nĩguo mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩona nginya thũ ciake. Na ũngĩaga gũkorwo na ritho rĩaku rĩagĩrĩire kuona kũrĩa ũrathiĩ, na wone thũ ciaku haraihu. Ta mũndũ wetagwo Samson rĩ, ndahotire kuona thũ ciake. O ecirie Delila nĩ mũrata, ndarĩ na ritho rĩa kũmenya thũ. Tondũ eciragia andũ othe athaka rĩ nĩ arata. Nĩ arata. Maũndũ mothe mega nĩ arata. No kumbe kairĩtu gaka gathaka goka kũmũruta maitho. Akĩrutwo maitho na agĩtuĩka mũndũ wa gũthĩnĩka mũno. Nĩguo ma. Na agĩtuĩka mũndũ wa kua mahinda make ma gũkua matarĩ makinyu. Igo nĩyonaga kũraihu. Igo nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Igo nĩ ĩhotaga kwĩhe energy. Nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo vitality. Igo possess vitality. Vitality nĩ ũhoro wa kwĩhe hinya hĩndĩ ĩrĩa hinya wathira. Noguo nĩguo ngĩendaga tũkorwo. Nĩguo charge. Ũmũthĩ no ũkorwo nĩ wokĩra ũtarĩ na hinya. Ndũgetĩkĩre gũikara ũguo. Wĩhe hinya. Wĩihũrie. Wĩihũrie. Kĩ Daudi. Kĩ Daudi. Daudi akĩihũria thĩinĩ wa Mwathani. Uge niĩ ndigũkorwo, ndigũikara ũguo, nĩ ngwarahũka. Wokĩra ũrĩ mũrakaru, uga niĩ ndigũikara ndĩ mũrakaru, nĩ ngũkena. Harĩ mũndũ wa gũturithia, uga niĩ mũndũ ũyũ no ngũmuohera na mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũthiĩ na mbere. Niĩ gũtigũtũra ũũ. Igo no, igo yakinya mĩaka 40 rĩ, mĩaka 30 40 rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkũrĩte, ndwara ciao cigakũra, mũkanye ũgakũra, Maguoya. magakũra, ĩgatuĩka rĩu rĩu ĩmĩkaga decision whether to live or to die. No ndĩrakwĩra igo gũtirĩ kĩndũ ta igo, tondũ igo ĩmĩkaga decision to live, ndĩmĩkaga decision to die. Na rĩu mũndũ ũcio atũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ, kata angĩ make decision to live. Oh yes. Tua itua rĩa gũtũra muoyo. Itua rĩa gũtũra, gũtiramakania nĩ kĩĩ gĩkũrĩte, kana nĩ mũkanye, kana nĩ ndwara, kana nĩ mathagu, maguoya. kana nĩ maguoya makũnyirwo. Na rĩu ya make decision to live rĩ, ĩtwaraga kũndũ mahiga-inĩ, irĩma-inĩ, kwĩiguithia ruo rũingĩ mũno. Tondũ nĩgetha ũlive rĩ, you have to, no nginya ũkorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩ sacrifice na kũhĩtũkĩra through pain. Twĩ na andũ aingĩ mũno metigĩrĩte ruo mũno. Kaũndũ gothe ka ruo nginya gũkĩra tene ndangĩhota. Ta rĩu rĩngĩ ũguo tũkĩrire tene, tũkĩra thaa 7 nĩgetha tũkorwo gũkũ thaa 10 rĩ. Nginya gũkĩra tene ndangĩhota. Ĩyo nĩ excuse njiganu, ai ndikuona ta ngũhota ĩ. Gũtirĩ show ya mũthenya. Gũtirĩ ndingĩũka ya wa kĩrumba ya thaa 4. Ũkoraga nginya mũndũ nĩ cukuru ndenda, no igo ĩtwaraga kũrĩa irĩma-inĩ ĩkamba. Ũngĩona video icio na kahirika ona no ũrĩre. Wone igo ĩĩkaga nĩ ũndũ wa desire to live. Ĩgetwara through a lot of pain Yes. nĩgetha ĩtũre muoyo. Ĩgekonya ndwara na mahiga ũguo, ĩgacikũrũta, ĩkaura thakame, ĩgakonya mabawa, ĩgakonya mũkanye. Yes. Na ĩgacoka ikara kũu thikũ ingĩ ta 40 ũguo, ĩgacoka gũkũ ĩrĩ mwanake. Yes. Igo nĩ nyamũ tũngĩthomithia nao maũndũ maingĩ. Very true. Na nĩ nyandĩkĩte maũndũ macio ibuku-inĩ rĩu na Yes. andũ he we mabuku-inĩ, ibuku-inĩ rĩu na andũ nginya story cia andũ, andũ matarĩ moko mekĩte maũndũ manene mũno. Ta rĩu nĩ mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Jessica Cox, aciarirwo atarĩ moko. Na nĩwe arĩ nginya in the book, Guinness Book of Record, tondũ atuĩkire pilot. Ũcio ũtarĩ moko? Ndarĩ moko, atuĩkire pilot, etagwo Jessica Cox. Ona mũndũ wĩna internet no mwethe, etagwo Jessica Cox. Na atuĩkire pilot na atwarithagia nginya ndege cia macindano. Na ndarĩ moko, na ndege ĩtwaragwo na moko. No rĩu mũndũ arĩ kũrĩkia kwĩmenya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, gũtiramakania nĩ kana nĩ maitho ũtarĩ, kana nĩ moko ũtarĩ, kana nĩ gĩthomo ũtarĩ, kana nĩ mbeca ũtarĩ, kana nĩ aciari ũtarĩ. Mũndũ arĩ kwĩmenya gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka thĩinĩ wa itũra wa thĩ ĩno. Nginya andũ matarĩ aciari nĩ matige kwĩiguĩra tha, nĩ marahũke. Kenya ĩtongoretio mĩaka 24 nĩ president ũtarĩ na aciari. Very Mũndũ true. arĩ na kũu aumĩte gĩcagi-inĩ kũndũ kũraihu mũno. Mwarimũ. Na akĩhota kwĩarahũra na agĩthoma. Twaririe ũhoro wa Mesa Maruge, ũrĩa mũthuri weyarahũrire gĩcagi na kũrĩa Eldoret. Akĩarahũra. Agĩthiĩ nginya New York. Koguo mũndũ nĩ agĩe hinya ta nderi. Ĩĩ, nĩguo. Twarahũke. Very true. Na rĩu nyandĩkĩte maũndũ macio mabuku-inĩ macio makwa. Kabisa, nĩ ibuku rĩega mũno rĩretwo You Can Soar Higher Like an Eagle. Wow, thank you mũno. Second chance. You always have a second chance. Everybody has a second chance in life. Everybody. Atĩ mũtũrĩre nĩ ũkũheaga mweke o hĩndĩ ciothe kwanjĩrĩria rĩngĩ. Ĩĩ, ta rĩu ndeto ici tũraheana haha ũmũthĩ rĩ, nĩ Ngai ũrahe andũ angĩ second chance ya gũtũra. Ĩĩ, nĩguo ma. Mokĩre mauge nĩ tũgũtũra. Nĩ tũgũtũra. Ndikwĩnina, nĩ ngũtũra. Very true. Mũtumia ũcio ũranyandĩkĩra message kũrĩa message akanjĩra harĩa akinyanĩtie na twana twake na ndarĩ wĩra, nĩ aingatirwo nĩ mũthuri, na rĩu harĩa arakinya nĩ araigua rĩu ona kwĩruta muoyo nĩmo meciria marĩa makoretwo thĩinĩ wake mũno. Aca, nĩ atige kwĩruta muoyo. Yes. Kwĩruta muoyo ti njĩra ya hotani. Aca. Ĩyo nĩ njĩra ya gũtorio na ti Nĩguo ma. njĩra njega, no rĩmwe andũ nĩ makoragwo matindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Na nĩkĩo mũndũ angĩkora challenges mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ atige gwĩteithia, tondũ kũrĩ rĩu tarĩu kĩrĩkano kiuga Jesu rĩ, Jesu akĩra rekio ke mathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩingĩra mbũti-inĩ. No harĩ kĩndũ kĩamakorire mbũti-inĩ materĩgĩrĩire. Ta rĩu mũtumia ũcio no akorwo akĩhika kana akĩgĩa ciana rĩ, kĩu nĩ kĩũndũ aterĩgĩrĩire. Nderĩgagĩrĩra. Agĩkora makũmbĩ. Na rĩu harĩ mũndũ thaa icio ũkoretwo nĩ makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Disciples cia Jesu cigĩkorwo nĩ makũmbĩ, makũmbĩ matiroka kũmathaitha, maroka kũmanina. Maĩ Maĩ. maraingĩra mbũti ĩkagũthwo, nao disciples cia Jesu rĩ, makĩoya kĩ, makĩoya ndoo, makĩambĩrĩria gũtahia maĩ. Makĩitaga O nja. ũrĩa mararuta nja rĩ, nĩguo maroka marĩa maingĩ. Ngwĩciria nginya nĩ mahũranire na ndoo kũu. Makĩambĩrĩria kũblamana, tondũ hĩndĩ ya makũmbĩ rĩ, ũkoraga ũyũ arablame ũyũ, ũyũ ũngĩ arablame ũyũ, no gatagatĩ-inĩ ka ũcio maũndũ macio rĩ, harĩ disciple mwagĩre na ũgĩ, akiuga maũndũ ma ithuĩ tũtingĩmahota. Aca. Ithuĩ tũtingĩmahota. Tũraruta Na wĩra ũtarĩ witũ. tũtigwĩtĩkĩra makũmbĩ matũrage, reke twethe mũndũ wĩna hinya gũtũkĩra. Ĩĩ, nĩ ma. Mũtumia ũcio nĩ ũĩ mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra. Mũndũ wa mbere wĩna hinya gũtũkĩra nĩ mwathani witũ. Ĩĩ, nĩguo ma. Mwathani witũ ũgĩte tũgũtũra muoyo, na to mwathani tu, thĩinĩ wa harĩa mũndũ wothe akoragwo rĩ, nĩ harĩ mũndũ rĩu mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra, rĩngĩ ena ũgĩ fulani, rĩngĩ nĩ counselor, arĩa makansũraga andũ arĩa marahĩtũkĩra maũndũ, rĩngĩ nĩ pastor wake. Mũtumia ũcio nĩ akinyĩre mũndũ fulani. Ndĩrakwĩra meta Jesu monire kaũndũ karĩa kamathumbũrĩte mahinda maingĩ mũno, within seconds gatiarĩ ho rĩngĩ. Karĩ kahoreru. Na maũndũ marĩa mothe mũndũ wothe arahĩtũkĩra thaa ici, Ĩĩ, nĩ ma. ona ĩkorwo nũ, harĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ũguo na maũndũ macio moke magĩthira. Amasolve. Ĩĩ, na to nginya akũhe mbeca. Aca. No, akũhe tu, akũhe ona angĩ makũhe tu makũmĩrĩrie. Nĩguo. Wone kweli nĩ ũkũhota gũtũra. Very true. Koguo mũndũ mũtumia ta ũcio nĩ atige gũkua ngoro, ciana ciake nĩ iramũbatara. Ciana ciake icio nĩ iramũbatara mũno mũno mũno. Ĩĩ, ma Na nĩguo. ithuĩ no tũramũbatara, na Ngai nĩ aramũbatara. Ĩĩ, ma nĩguo. Nĩguo. Kabisa, gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ, na tũgĩcokereria na ndungata ya Ngai nĩ tũgũkorwo tũkĩguũria maandĩko nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũgegania. Nĩ ma Ngai witũ nĩ mũtheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Tũrage mũtheru gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 14 nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karite-inĩ, tũgũkũ na ndungata ya Ngai Pastor Alex Maina kuma kũrĩa Deliverance Church mwena wa Kĩamunyi. No mbere ndaya Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua ũhurũkĩte. Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa, wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa twacokereria na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere gũgĩtwandĩkĩra. My brother wĩtagwo Njoroge James, asante sana. W Steve akoragwo Naikuru, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Aranjĩra ena launching mweri 27 wa 3. Koguo nĩ tũgagĩthiĩ kũnyitĩrĩra kanda ĩyo kũrĩa Nakuru. Ndananjĩra ĩgakorwo kũ, no nĩ njũĩ nĩ atĩ ĩgagĩkorwo mũciĩ wa Naikuru. My brother Dominic aranjĩra tuned Mũtũrĩre-inĩ wakwa ndagũtuire namba ĩmwe, ndũngĩgayana ũgoci na mũndũ, nayo ngoro ĩno yakwa ĩgĩtuĩka gĩtũro gĩaku, ũgũtũra ũrĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, ũgũtũra ũrĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, ũgũtũra ũrĩ Ngai mũnene. Wĩigũrũ rĩa mothe, wathani wothe nĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkararia. Mĩrimũ na gĩkuũ yothe ĩ rungu rwaku, ũgũtũra ũrĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ĩ nĩ ma Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai kĩhoti, nĩ Ngai ũringaga ciama. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri wa Kenya. Thank you so very much Monica Mbukinya kuma kũrĩa Denver, Colorado. My mom wetagwo Ann akoragwo kũrĩa Geneva mwena wa Switzerland. Thank you mũno Muthoni Makolam kũrĩa Maryland, na ngakorwo ngĩrora andũ aingĩ mũno mwaciarĩndĩ witũ wa kũrĩa Riyadh mwena wa Saudi Arabia. Thank you so very much. Na tũrĩ ngũkwĩrĩte nĩ atĩ ndungata ya Ngai Pastor Alex akĩrĩ gũkũ nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na Ngai witũ njugaga ndaragia tondũ nĩ arĩ kanua, aragia tondũ nĩ arĩ gĩtũmi. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo ndĩramenya kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũrehe thĩinĩ wa studio ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Yes. Ndacokia ngatho rĩngĩ nginya kũrĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atũthikĩrĩrie nginya mathaa-inĩ ta maya. Na ũmũthĩ no nyende kũrehe kiugo kĩa mwathani kĩrĩa Ngai ahete nĩ tondũ waku ũyũ ũratũthikĩrĩria. Na Ngai arehaga kiugo gĩake nĩgetha ahote kũgarũra maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Kiugo gĩa kĩrĩa ngũthoma ũmũthĩ rĩ kĩ ibuku-inĩ ya Luka, Luka 11 ũraini wa mbere na wa kerĩ. Na nĩ kiugo gĩtarĩ kiugo, no kiugo andũ aingĩ nĩ makĩiguĩte, tondũ kĩrĩa kiugaga atĩ nĩ hĩndĩ Jesũ arĩkia kũhoya rĩ, harĩ ũmwe wa one of the disciples agĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ, Jesũ tuonie kũhoya ta ũrĩa John onirie arutwo ake kũhoya. Na kĩrĩkanĩro kĩauga verse number 2, Jesũ akiuga akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwathiĩ kũhoya rĩ mũkahoya ũũ. Na rĩrĩa kũrorwo hau o kĩambĩrĩria tu kĩa format ĩyo heanĩre ya mahoya rĩ, kĩambĩrĩria kĩayo augire hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhoya rĩ ũkauga our father, our father, akiuga baba witũ ũrĩ igũrũ. Na ciugo icio Jesũ augire nĩ ciugo nditũ mũno. Ciugo icio atuonirie atĩ tũkĩhoya atĩ tũtirahoya ta andũ aya nĩ moĩ ũrĩa nginya John ahoyaga, nĩ moĩ ũrĩa andũ aingĩ mahoyaga, no makĩona Jesũ njĩra ĩrĩa arahoya nayo rĩ nĩ njĩra tofauti mũno, tondũ nĩ monaga mawĩko maingĩ ma mahoya make. Makona ũyũ mũndũ arĩkia kũhoya rĩ nĩ aroka ageka maũndũ na makahanĩka, akona ũyũ ona ndahana ta arĩa angĩ matu monagia andũ ao kũhoya. Nĩkĩo maugire tuonie kũhoya, nĩ tũĩ ũrĩa John onagia andũ ake kũhoya, no we tuonie kũhoya ũrĩa ahoyaga. Na Ngai ake Jesũ akĩmera mwaho mũkĩhoya rĩ mũkaria mũraria na baba, our father. Na akĩrehe a whole new direction ya gũtuonia atĩ Ngai nĩ baba. Before that rĩ gũtirĩ mũndũ wokĩte agatwĩra atĩ Ngai ũyũ nĩ baba. Aca. Elijah akĩhoya augaga atĩ we Ngai wa Abrahamu, Isaka na Jacobu, amamwĩtaga Ngai. No Jesũ agĩtwĩra ũyũ twĩtaga Ngai rĩ, ũyũ ũmbaga igũrũ na thĩ rĩ, tũmenyage nĩ baba, tũmenyage nĩ ithe witũ. Na akĩrehe rĩu kuga mũndũ nĩ ithe witũ rĩ, agĩtuonia tũrĩ very close, very close, atĩ Ngai ũyũ rĩ to Ngai tu, he is very close to us, nĩ ithe witũ. Na ũmũthĩ no nyende mũthikĩrĩria witũ amenye atĩ nĩ tũrĩ na ithe, nĩ tũrĩ na baba. No challenge ĩmwe tũrĩ nayo bwana Karĩtĩ-inĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe tweciria ũhoro wa baba rĩ, hakiri citũ cihũraga hakiri cia baba, rĩngĩ ababa arĩa makoragwo gũkũ thĩ, andũ arĩa makoragwo athuri, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa athuri, waigua baba agwetwo rĩ, mũndũ agĩciria ũhoro wake wa mũthuri fulani. No Ngai endaga tũkĩciria ũhoro wake ta baba rĩ, ndũkagĩe na mbica ya mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ gũkũ thĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ gũkũ thĩ, ona baba ũrĩa mwega takĩ, ona mũthuri ũrĩa mwega takĩ, ndũngĩmũringithania na Ngai ona hanini. Ngai nĩ kĩrathi gĩake kĩa ũbaba gĩtarĩ na mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo endaga na angĩenda mũndũ wothe amũmenye ta baba, ũmenye Ngai ta baba. Na Jesũ nĩ aririe ũhoro, ũngĩthoma mabuku marĩa ma gospels, Jesũ nĩ agwetaga mũno kiugo baba mũno, akauga niĩ ndĩreka maũndũ marĩa baba ekaga, atĩ ũngĩona ndahonia mũndũ rĩ ũmenye nĩguo baba ekaga, ũngĩona ndateithia andũ na irio rĩ ũmenye ũguo nĩguo baba areka, ũngĩona ndathiĩ ndanyita mũndũ ũkwendaga kũragwo tondũ wa mehia make ndamuohera rĩ, ũguo nĩguo baba areka. Na rĩu endaga tũmenye atĩ nĩ twĩna kĩndũ na baba. Na nĩkĩo nginya mũthenya ũrĩa arĩkirie ariũka rĩ, erire Mary Magdalene atĩrĩ, ĩra ndathiĩ erire arĩkio atĩrĩ, ndathiĩ kũrĩ baba wakwa na nowe baba wanyu. Kwa agĩtũrehe from to a very new level ya understanding relationship witũ na Ngai. Na nĩkĩo nginya Ngai hĩndĩ ĩrĩa Abrahamu rĩ, erire Abrahamu atĩrĩ, uma kwanyu, uma kwa baba wanyu wa gũkũ thĩ nĩgetha ũke kũrĩ niĩ. Tondũ nĩamenyaga woka kũrĩ Ngai wĩna hakiri cia baba wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ ũremagwo nĩ kũmwerewa. Ũrĩiguaga baba witũ ũkaririkana, ai Baba nĩ mũrũrũ, baba ngahana atĩa. Ona ĩkorwo baba no mwega, ti baba tũngĩringithania na Ngai. Na ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ no ndende kũmwĩra maũndũ maigana ũna ma baba witũ, ma ithe wake. Mũthikĩrĩria ũcio wambe amenye atĩ you have a father. Everybody ũratũigua mũthenya wa ũmũthĩ amenye nĩ arĩ a father. Number one, our father is a loving father. Oh, yes. Ngai witũ nĩ baba wa wendo, nĩ baba ũtwendete. Kĩrĩkanĩro kiuga in John 3:16 atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, kwa Ngai ũyũ witũ rĩ, kĩrĩa gĩothe aratwendera rĩ nĩ wendo wake. Atwendete hĩndĩ ciothe, ũtukũ mũthenya, gũtiramakanĩra tũhana, Ngai nĩ atwendete. Mahinda marĩ ho makarita-inĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mokire magĩtũthomithia Ngai, makĩmũ misrepresent, magĩtuonia Ngai ũrĩ kũndũ na mũkari no thiũ, mũndũ enda gũtũhũra, dictator, arauga no nginya thao mugere haha ũguo. No Ngai witũ Jesu akiuga Ngai witũ nĩ Ngai wa wendo. Akiuga augire Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo. Kwa Ngai ũcio, baba ũcio waku rĩ, baba ũcio waku na nĩ Ngai rĩ, wa mbere he is a loving father. Oh, yes. Nginya thaa ici rĩ, kĩrĩa gĩothe arenda gũgũitĩrĩria rĩ nĩ wendo wake, ti mwaki wake, nĩ wendo wake. Tondũ twambire kũheo mbica ĩrĩa ĩtarĩ yo ya Ngai, twaheirwo mbica ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu ona mũndũ agĩthiĩ mbere ya Ngai kana ona agĩthiĩ na guoya, guoya mũno, na ona angĩ ũkona atĩ ona kaba angĩtiganĩte nake, ũkona njĩra gũthiĩ kanitha icio cianyuĩ, niĩ njikarage mũciĩ, ndakanjũrage, atarakĩnjũria, agakĩnjina hĩndĩ ĩrĩa yagĩkinya nĩthiranĩrie. Ningĩ ona kũrĩ andũ matetigĩrĩte mwaki ũcio tondũ matũraga mũtũrĩre ũhana icua, mũtũrĩre wao ũhana mwaki. Ũkĩmwĩra ũgĩthiĩ kũmwĩra atĩtĩkĩra mwathani ũkahĩa gũkĩra gũkũ na ngĩtũire icua na icua-inĩ rĩa mwaki gũkũ thĩ. Wa mbere Ngai witũ rĩ nĩ Ngai wĩna wendo mũingĩ. Not only he is not a loving father, he is a giving father. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũheana. Ngai witũ nĩ misrepresentirwo ningĩ akĩoneka tarĩ Ngai wa kwamũkĩra. Hĩndĩ ciothe twaria ũhoro wake ũkona tarĩ Ngai ũratwĩtia indo citũ, ũratwĩtia indo citũ no Ngai nginya agĩtwĩtia kĩndũ rĩ, ndaragwĩtia kĩndũ nĩgetha agũtunye kĩndũ, aragwĩtia kĩndũ nĩgetha akũhe kĩndũ. Mũthenya ũmwe Ngai akĩra ibuku rĩa Genesis 22, akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ, Abrahamu, mwanake ũrĩa waku wendete wĩtagwo Isaka rĩ, ũka kĩrĩma-inĩ ũmũrute igongona. No Ngai ti mwanake arenda, arenda kũhe Abrahamu, arenda kũhe Abrahamu. Na Abrahamu akĩambata na mwanake kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Na kĩrĩko kĩauga hĩndĩ ya Abrahamu athire kũraga mwanake wake rĩ, Ngai akĩmwĩra cha, niĩ ndirĩ Ngai mũragani, ta wĩhũgũre wone ng'ondu ĩrĩa ndĩhete niĩ mwenyewe, niĩ mwene ndĩ Ngai wa kũheana. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũheana. Ngai witũ ti mbeca citũ arenda gũtũtunya, ti mĩgũnda itũ arenda gũtũtunya. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũheana. Atũheaga muoyo, atũheaga indo ciothe iria tũrabatara. Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Nginya augire atĩ Jesu akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ andũ a gũkũ thĩ rĩ, na nginya mũtarĩega rĩ, gũtirĩ mwana wa wĩtagia mũndũ mũgate akaheo ihiga, gũtirĩ mũciari wĩtagio thamaki akarehe nyoka. Akauga atĩ ĩ nake baba ũcio, baba wanyu wa matu-inĩ rĩ, nĩ indo nyingĩ atĩ akũmũhe iria njega mũngĩmwĩtia. Koguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ Ngai ũyũ witũ nĩ Ngai ũheanaga, auragia mbura kwa mũndũ mwega na kwa mũrogi. Ũyũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai ũhe mũndũ wothe wokĩra ũmũthĩ rĩ, okĩra tondũ nĩ aheo muoyo nĩ Ngai. Ona mũndũ mũragani nĩ okĩra ũmũthĩ, ona mũndũ mũru atĩa nĩ okĩra ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩendaga gũtuonia mbica yake ya wendo na mbica yake ya kũheana. Koguo ũgĩũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ na ũgĩthiĩ wĩra-inĩ rĩ, ũmenye wĩna Ngai ũkwendete na Ngai ũheanaga. Na toguo tu Ngai ekaga, ũyũ nĩ Ngai wohanagĩra. Ngai witũ nĩ baba wohanagĩra. He is a loving father, he is a giving father, he is a forgiving father. Yani nĩ baba wohanagĩra, na kuohanĩra gwake ona ndũngĩhota gũkũringithania na kwa mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, tondũ ohanagĩra na njĩra ũtangĩhota kũerewa. Mũndũ ũtagwĩciragia no oherwo, amuohagĩra within seconds na akorwo arĩkĩtie ũhoro wake, na akamuohera na agathera na agatuĩka mũtheru, ta augaga atĩ ona ĩkorwo mehia maku nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ, amatuaga, agũtuaga mũtheru ta therunji, ũkahana ũgatuĩka wa white. Na mũthenya ũmwe Jesu ambĩtwo mũtharaba-inĩ, harĩ na aici erĩ mambĩtwo nake, nĩgetha ũmenye your father is a forgiving father. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ enda gũkũhe forgiveness, nĩ enda gũkũhe, gũtiramakania ũrĩa wĩkaga kana ũrĩa wekire kana ũrĩa wĩkĩte ũmũthĩ. Ngai nĩ ohanagĩra. Mũici Hĩndĩ ĩyo ya thirikari ya Roma rĩ, ũngĩaiguire mũndũ ũrambwo rĩ, ti mũndũ, ti mũici wa ngũkũ ũrambwo. Aca, ti Mũici wa- mũici. aici Ohe a- hahe. nĩ kĩrĩa, nĩ terrorist. Nĩ aici arĩa mekĩragwo most wanted. The most wanted. Na thirikari nginya ĩkaheana award, Award. ĩkaigĩrĩra mbia. Mũragani, mũndũ moko make maiyũrĩ thakame cia andũ, mũndũ wĩkĩte maũndũ ona matangĩgweteka, nĩwe ũrĩ mwena ũyũ wa Jesu. Mũici ũcio akĩrora Jesu, akĩmwĩra, "Mwathani, ndirikana." Ima. Ũguo noguo augire, augire, "Mwathani, ndirikana." Yes. Na ndĩrenda mũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ auge, "Mwathani, ndirikana." Ima nĩguo. Tondũ wera mwathani akũririkane, gũtiramakania ũrĩa wĩkĩte, kana moko maku maiyũre thakame cia andũ, kana wĩkĩte atĩa. Kĩrĩa kĩo kiuga atĩ mũndũ ũcio erire mwathani, "Mwathani, ndirikana thĩinĩ wa ũthamaki waku." Akiuga akĩamba akĩmenya Ngai nĩ arĩ na ũthamaki ũngĩ, akĩmenya ũthamaki ũyũ gũtũraga tũraga na tũiyaga na tũhĩtagia rĩ, kwĩna ũthamaki ũngĩ mwega gũkĩra ũcio. Nĩguo. Na Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tiga ũthamaki ũcio, akĩmwĩra, "Ũmũthĩ, ũmũthĩ harĩa ngũkorwo, we nĩho ũgũkorwo. Niĩ ndĩ mũtheru na ndirĩ mehia, ndĩ Jesu, no tũgũkorwo nawe, tondũ thaa ici wauga ũguo rĩ, nĩ ndagũthambia Oh, yes. na watuĩka mũndũ mũtheru, tondũ Ngai witũ nĩ baba wohanagĩra." Nĩguo. Baba ũyũ wohanagĩra, Jesu akiuga, akĩheana ngerekano in the book of Luke 15, akiuga atĩ ũthamaki wa matu-inĩ rĩ, nĩ ta mũthuri warĩ na ciana igĩrĩ, nĩ ta baba. Augire, kwanza amwĩtire father. Is like a father who had two sons. So ndĩrenda gũtuonia God is a father. Nĩ father. Na ndĩrakwĩra kiugo kĩ father, nĩ father, nĩ kiugo kĩritũ. Tũtige kũmuoyaga tarĩ rĩrĩ, tarĩ mũthamaki wĩho wathanaga na ta thimbo. jaji na thimbo. He is a father. Akiuga atĩ mũthuri ũyũ rĩ, arĩ na ciana igĩrĩ. Mwanake wake wa mbere, na hau gakarĩtĩ harĩ mũndũ ũkwenda athikĩrĩrie, tondũ mwanake wa mbere atũire na baba ũyũ na ndara benefit. Kũrĩ andũ matũraga nginya kanitha, no gũtirĩ baba ndaramacenjia mũtũrĩre wao. Tondũ matiramũmenya ta a loving father, a giving father, a forgiving father. Second born ũcio woka acereirwo, okire na akĩmenya baba. Ũtukũ ũmwe agĩthiĩ, na ndorire first born rũtha, agĩthiĩ ũtukũ agĩkora baba, akĩmwĩra, "Baba, baba, tahe indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ ciakwa." Kĩrĩkanĩro gĩkauga because he is a loving father, oire ũgakiurĩta. Na ũguo nĩ Ngai witũ, nĩ Ngai wa kũheana, na nĩ Ngai wendete ciana ciake. Akĩgaĩra mwanake indo ciake. Mwanake ũcio akĩhĩtia, akĩoya indo icio, akĩũra mũciĩ. No kĩrĩkanĩro kiuga atĩ ora mũciĩ rĩ, ena kũu bũrũri wa kũraya rĩ, agĩthĩnĩka mũno na arĩaga nginya na ngũrwe. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio rĩ, akĩgĩa na ũguũrio atĩ ĩ ndirĩ na baba. Na ndĩrenda mũndũ wothe ũrathĩnĩka mũthenya wa ũmũthĩ agĩe na ũguũrio atĩ nĩ arĩ na baba. Ena ithe Ena handũ. ithe handũ, na ithe wa mwega. Mwanake ũyũ akiuga, "Niĩ nĩ ndĩ na baba, na kwa baba kwĩna irio. Reke ngwĩre, kwa baba witũ wa matu-inĩ kwĩna irio, kwĩna kĩra, kwĩna kuohanĩra, kwĩna ũhonio, kwĩna indo iria tũrabatara." Nĩguo ma. Akiuga nĩ na arĩkia kuga ũguo rĩ, akĩoya ikinya. Akiuga, "Na nĩ ngũthiĩ kũrĩ baba." Augire, "Ndacoka mũciĩ kũrĩ baba." Ndaugire, "Ndacoka mũciĩ kũrĩ my brother, ndacoka mũciĩ kũrĩ baba. Na ndathiĩ mũciĩ rĩ, ngwaria na baba." Na ũguo nĩguo Ngai arenda wĩke Nĩguo ma. mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wacoka mũciĩ kũrĩ baba, ũthiĩ warie na baba. Ndĩrauga atĩ ona woka kanitha atĩ warie na mũtungatĩri Aca. kana warie na aca, kana wathiĩ kũwaria na baba guo, tondũ baba guo ũcio ndahana, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũrũgamĩrĩra wega, tondũ nĩ baba wĩkaga maũndũ ma magegania. Kĩrĩkanĩro gĩkauga baba ũcio, mwanake acoka mũciĩ rĩ, harĩ ũndũ baba ũcio ekire. Noguo nĩguo andũ tũkauga tũgĩe na mbica ta ĩyo. Baba akĩona mwanake ũcio agĩũka, akĩona na mwanake ũcio rĩ, ndanoka na ndigiri, Aca. ndanoka na mĩgũnda, ndanoka na Mercedes, ndanoka, oka na hathara. Oka arĩ nginya na ironda, nguo ndaranunga maraci macio aumĩte namo. Aca. Aranunga rĩu ngũrwe. Ũyũ rĩu ndũyũ atũire na ngũrwe. Agĩtũra arĩa ngũrwe-inĩ. Arĩaga irio cia ngũrwe, ona arĩaga indo njũru gũkĩra irio cia ngũrwe, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ atamanagi kũrĩa irio cia Cia ngũrwe. ngũrwe, ũguo arĩaga njũru gũkĩra cia ngũrwe. Ona nĩka kĩrĩa arĩaga kĩa ngũrwe ciarĩaga irio njega, no kĩrĩkanĩro kiuga ithe akĩmuona. Baba, ndĩrakwĩra karĩtĩ, Ngai mwathani witũ agocwo na atũgĩre, Hallelujah. tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũhana baba witũ. Nĩguo ma. Gũtirĩ, na gũtirĩ mũndũ wa thĩ ĩno ũhana baba witũ. Nĩ ma. Ũkĩreka kuga atĩ mũthuri ũcio harĩa aikarĩte ũguo, ona mũriũ akĩambĩrĩria gũteng'era, mũthuri ũyũ ndateng'eraga. Aca. Makĩona andũ othe Andungata ciake cia muciĩ Cikĩrigwo atĩrĩrĩ. Cikĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũthee ona tondũ mũthee ndarĩ ateng'era. Ona ndateng'eraga biacara-inĩ ũguo, nĩkĩ gĩkĩ ona ateng'era? Mũthuri agĩteng'era makĩona nĩ ateng'era na arateng'erera mũndũ mataramenya wega, tondũ marateng'era mũndũ mũtarũkangĩre, One. mũndũ ũtara mũndũ we mũthiru, mũndũ mũthiru nginya mwĩrĩ, Mũndũ mũhũre na mũthuri mũtũrĩre. ũyũ ũrateng'era rĩ nĩ mũthuri gĩtonga. Yes. Mũthuri gĩtonga, mũthuri wĩna gwake na ndungata nyingĩ cirarĩa na ikahũna, ena nguo theru rĩngĩ ya white, nĩ athiĩ na anyita kĩmũndũ gĩkĩ kĩirũ gĩtaramenyekana kĩna gĩko nginya njuĩrĩ nginya kũ amũkumbatĩria, ndungata cikĩmaka. Ndĩrakwĩra mwenye baba ũcio witũ, he is a loving father, a giving father, a forgiving father, and he is a father who is running after us. Oh yes. Ũcio nĩ baba, baba witũ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gũgũteng'erera aragũteng'erera, ti gũkũrĩra arakũrĩra. Aca. Tũrĩ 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 rĩngĩ andũ moragĩra arĩa angĩ, ona ũkona baba ũragĩra ciana, kana ona mami ũragĩra ciana, kana andũ moranagĩra. Baba witũ ũyũ Jesu atũreheire okire gũtuonia, atuonirie baba ũtũteng'agĩrĩra, na ndaratũteng'era tondũ tũrĩ atheru Aca. kana tondũ tũrĩ athaka, kana tondũ tuoka na kĩndũ kĩrĩa tũgũthiĩte kũgĩra. Aca. Tuoka nginya tũtarĩ. In fact tuoka twĩna hathara. Ai, tuoka twĩna hathara. Tũthũkĩtie nginya indo iria aratũheire. Indo ciake tũninĩte ciothe. Kumbe ona agĩtũteng'erera rĩ, aratũteng'erera na kũrĩ indo anyitĩte. Wa mbere anyitĩte wendo. Mwanake ũcio akĩambĩrĩria kwĩra baba, ĩ baba anga nĩ herete ithe akĩmwĩra we tamba ũtige ndeto nyingĩ. Wĩ muoyo. Wĩ muoyo. Na ndiũĩ kana andũ no tũhote kũgĩa na ngoro ĩyo ya gũ celebrate andũ arĩa marĩ muoyo. Ĩma nĩguo. Ũkona mũndũ ũyũ wakwa rĩ, ona ĩkorwo ndarĩ ũrĩa ndĩrendaga rĩ, e muoyo. E muoyo. E muoyo. Mwanake ũcio akĩambĩrĩria gũ celebrate nĩ baba tondũ arĩ muoyo. Ĩma nĩguo. Na nĩ acoka mũciĩ. Baba akĩtia igoti rĩake, akĩĩkĩra mwanake, agĩkĩrwo nguo cia baba, agĩkĩrwo iratũ cia baba, Nĩguo. akĩheo mbete ya baba. Ũguo nĩguo Ngai ekaga ciana ciake. Oh yes. Ũngĩthiĩ gwake wĩ mwana, ũmwĩte baba, Oh yes. nĩ baba ũtarĩ wona gũkũ thĩ, na nĩ baba ũtakona ũngĩ ta ũcio. Nĩguo. Tondũ agũkũhe, akũhumbe, agũthondeke, agũthambie. Nĩguo. Kĩrĩkanĩro gĩake gũkĩgĩa nginya na party. Wethirwo nginya ma DJ. Gũgĩkwo DJ events. akĩrwo DJ Frank wĩkũ. Yes. Nĩ oke kwĩna Okay. event gũkũ, nĩ event ya kĩ na tũgĩthiaga DJ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna graduation. Akĩrwo ti graduation, nĩ mwanake wacoka e muoyo. Na baba acelebrataga andũ arĩa moka kũrĩ we me muoyo, tondũ nĩamenyaga atĩ woka kũrĩ we future yaku rĩ ndĩrĩ ĩrahutio nĩ mũndũ. Ndĩrĩ ĩrahutio. Nĩ agũkũhe future theru, Very true. nĩ agũkwambĩrĩria rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ woka gwake rĩ, nĩ agũkwambĩrĩria rĩngĩ. Nĩguo. Baba nĩ ambagĩrĩria mwana mũndũ rĩngĩ. Mwanake agĩtwo hau akĩ mũriũ ũrĩa ũngĩ wa mbere rĩ nĩ mũrakaru, tondũ nginya ũyũ nĩ athĩnjĩrwo. Tondũ ũyũ rĩ atũire kwa baba na ndoĩ baba. Ndĩrakũhe ũhoro wa makaritei. Yes. Andũ aingĩ matũire kanitha-inĩ na matiũĩ baba. Matiũĩ. Moĩ baba mũkari, baba ti ũhana atĩa. Mwanake ũyũ arĩ thaa icio na kũrathĩnjwo rĩ, ena icembe. Okay, e mũgũnda. Kunda na icembe. No thithino ararenga. One. Arĩ mũrakaru, ona akĩrĩma nĩ mũrakaru. Yes. Na arakarĩtio nĩ baba. Kĩrĩkanĩro gĩa baba ithe akĩmũkora akĩmwĩra rĩu nĩkĩ ndũke mũciĩ tũ celebrate, akiuga niĩ ndingĩũka gũkena. Ndĩrakenio nĩkĩ? Ndĩrakenio na mwanake ũcio nĩ mũmaraya. Ndĩrakenio nĩkĩ na mwanake ũcio nĩ athũkangĩria indo citũ. Ithe akĩmwĩra aca, ũyũ nĩ your brother. Yes. Ũyũ nĩ your brother na ararĩ mũkuũ na rĩu Rĩu e e muoyo, muoyo. nĩ kũra arorĩte na rĩu Rĩu nĩonekanĩte. nĩonekanĩte. Ndĩrakuonia baba ũyũ ti baba ũhana baba arĩa angĩ. Aca. Not only that, baba ũyũ rĩ augĩte nĩ baba wa arĩa matarĩ baba, mũndũ wothe ũtarĩ baba. Yes. Baba akauga atĩrĩ, I'm the father to the fatherless. Fatherless. Ndiũĩ kana ciugo icio nĩ ciugo nditũ mũno. Very true. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ marĩ fatherless, nĩ andũ aingĩ nginya marĩ absent fathers. Yes. Yani fatherless nĩ ũndũ mũnene mũno tũngĩhota kũũtarĩ, nĩ ũndũ mũnene mũno. Yes. To nginya ũkorwo atĩ baba nĩ gũkua akuire kana yani anarauga yani andũ arĩa matarĩ mũteithia, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mũteithia thĩinĩ wa thĩ ĩno. No Ngai akauga atĩrĩ, andũ acio matarĩ baba rĩ, niĩ nyingagĩra ho ngatuĩka baba wao. Na ndĩraririkana kũrĩ hĩndĩ Ngai oire mũndũ ta mũndũ eheririo harĩ ithe ta Joseph. Joseph brother ciake makĩcinyita, makĩnyita Joseph, makĩmweheria kũrĩ ithe na makĩmwendia atuĩke ngombo. Yes. Kumbe ũrĩa maramũingata rĩ, nĩguo arakuhĩrĩria rĩu baba. Baba rĩu ũrĩa we. Baba ũrĩa, baba ũrĩa rĩu wa hinya. Yes. Koguo mũthikĩria wakwa, angĩkorwo nĩ ũraingatwo handũ, we ndũkamake. Ĩĩ. O ũrĩa ũraingatwo rĩ, No. kuhĩrĩria baba. Yes. Kuhĩrĩria baba. Waingatwo we tiga kũnege, tiga gwĩka maũndũ marakweheria kũrĩ baba. Ona warumwo rĩ, kuhĩrĩria baba. Ona wamenwo rĩ, kuhĩrĩria Ĩĩ, baba. very true. Joseph agĩtwarwo Misiri arĩ ngombo. Ĩĩ. No Ngombo ĩyo rĩ yakuhĩrĩirie baba mũno, baba ũyũ Jesu aratwĩra. Augire ona ĩkorwo Jacob ĩ kũraihu na nĩ baba witũ twamũtiga kũrĩa Kanani, niĩ ndĩ gũkũ Misiri na ndĩ ngombo, no nĩ ngwĩhoka Ngai ũcio, na nĩkĩo nginya ndahĩtagĩria Ngai. Na akĩnyitwo guoko nĩ baba ũcio, baba wao arĩ kũraihu, baba wao na cirĩge mwanake nĩ akuire actually. Mwanake ũcio agĩtwarwo agatwarwo kwa Potifa, baba akamũteithia, baba akarathima Potifa, akaingĩrio njera, akohwo life, tondũ gũtirĩ baba ũngĩmũteithia, ohetwo life, nĩ ariganĩra njera. No ndĩrakwĩra ona ĩkorwo ũikĩtio handũ ũgeciria nĩ ũkũriganĩra, baba ũcio no agũkũruta hau. Joseph arutirwo njera kĩroko, hwaĩ-inĩ arĩ mũnene wa Egypt, na nĩ waheire thĩ irio ciothe iria thĩ yabataraga, tondũ kũrĩ baba ũrũgamaga na ciana iria citarĩ na baba. Very true. Harĩ mwanake wĩtagwo Mephibosheth thĩinĩ wa Bible, ũcio ithe nĩ gũkua akuire, ithe etagwo Jonathan na guka wetagwo Saul, na marĩ arĩa wa ũthamaki. No tondũ nĩ that mwanake ũyũ rĩ nginya akĩonja magũrũ, akĩonja magũrũ, na nĩ njũĩ thikũ ici kwĩna andũ mahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno, makonja rĩngĩ, akonja mwĩrĩ, akonja family, akonja mĩtugo, akonja maũndũ maingĩ, tondũ mũtũrĩre rĩu no kĩrĩkano kĩa mwanake ũcio aciarĩtwo wega, no kĩrĩkano mũirĩtu wa wĩra rĩ akĩmuoya nĩgetha have David nĩ okaga na nĩ makĩũĩ David nĩ thũ yao, akĩũra rĩ akĩgũithia kana kau karĩ ka mĩaka 5, agũithio accident ĩyo rĩ akiunĩka magũrũ. Na thaa ici kũrĩ na andũ aingĩ mũno Karitei mena accident cia mĩthemba tofauti, ingĩ biũ biũ nĩ cia kunĩka magũrũ, ingĩ nĩ cia ngari cia akaunĩka magũrũ, ingĩ nĩ cia mwaki akahĩa, no nĩ kũrĩ accident ingĩ citarĩ cia mwaki na itarĩ cia ngari, cia mũtũrĩre. Agĩkora kĩũndũ na gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩrĩa akorire, no mũtũrĩre wake ũkĩringa kĩndũ, ũkĩonja biũ. Nĩkĩo mũndũ ũcio rĩu mũkoraga rĩu ena kũu e mũtaro anyuĩte, nĩonjire, nĩagĩire na accident, ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ũngĩarĩ rehabilitation center, nĩ ũkona harĩ mũndũ arũthĩkire rehabilitation center kũndũ atetwo nginya nĩ andũ ao kũu, ũyũ ndarĩ mũtũrĩre. Mephibosheth ateirwo kũndũ gwetagwo Lodibar, tondũ nĩ mwana wa mũthamaki, mũthamaki nĩ akua, indo ciao ciothe nĩ cioywo na nĩonja. Na nĩwe hĩndĩ ĩyo Isiraeli cionje mũndũ ũtarĩ na magũrũ merĩ ũguo ti mũndũ warehagwo hakuhĩ na andũ arĩa athamaki. Agĩtũũra kũu nginya akĩhikania bũrũri ũcio wa Lodibar, akĩhikania na agĩtũũra kũu. No ndĩrakwĩra kũrĩ baba ũkoragwo matu-inĩ, na baba ũcio nĩwe baba witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio waririkanirie Mephibosheth mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ Ngai akĩra Daudi, Daudi wĩ mũthamaki ũmũthĩ, harĩ mũndũ agũteithire wĩtagwo Jonathan, tetha kana kũrĩ mũndũ wa thakame yake ũtũire muoyo. Akĩrwo ĩĩ nĩ kũrĩ, no acio ti arĩa mateithagio, acio nĩ arĩa meteire, ũcio na akuhĩrĩirie kũrĩa agathikwo, ndagĩũka ũthamaki-inĩ kwanza. Mũndũ ũcio etagwo Zimba augire atĩrĩ, Zimba augire atĩrĩrĩ, Jonathan nĩ arĩ na mũriũ, no mũriũ ũcio David rĩ nĩ mwonju, nĩ mwonju. Nĩguo introduction. Noguo nĩguo andũ andũ matarĩ na ũmenyo nĩ ũru mũno, tondũ mendaga gũtũ identify na mathĩna maitũ, atĩ ũcio nĩ ũrĩa ĩ nĩ ũrĩa wĩkaga ũndũ fulani, ũrĩa ũceragĩrwo nĩ kũrĩha nyũmba, ũrĩa ũtarĩhaga nyũmba, ũrĩa ũrĩ mathirĩ, ũrĩa ũtarĩ mwana, ũtarĩ mwana, ũrĩa ũtarĩ wahikanĩra nĩ wa mĩaka 50, ũrĩa ũhũraga mũtumia. Nĩkĩo ngwĩra andũ matiũĩ baba. Baba endaga kwanza rĩu mũmwĩte ũguo nĩgetha oke. Baba oke, baba atũmanire erire David thiĩ kũu Lodibar ĩyo, kũu Lodibar kũrĩa gwĩtagwo nĩ kwa andũ arĩa maregirwo, ũthiĩ kũu ũingĩre nyũmba ya Mephibosheth, ũmũrute kũu, oke gwaku aikare ta mwana wa mũthamaki. Na kĩrĩkanĩro gĩa baba atũmana Lodibar matirĩ mona ndege iria ciaingĩrire kũu, chopa ciaharũrũkire kũu ihenya ihenya, ciragĩra ũ, ciragĩra mũndũ mwonju, mũndũ ũtarĩ aciari, tondũ baba nĩ baba wa fatherless. Na we ũrĩ haha ũranjigua na ndũrĩ na father, kana ndũrĩ na mũndũ ũgũgũteithia, you have a father in God. Amen. God is your father. Harĩ mũndũ in the book of John chapter 5, nake atũrĩte 38 years harĩa gathima-inĩ, etagĩrĩra mũndũ, etagĩrĩra atĩ mũraika okaga, atĩ mũraika ahutia maĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wa mbere kũgigĩra rĩ agoka akĩhona. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ mũndũ ũcio rĩ, tondũ we akĩrwarĩte mũrimũ wa ndaretwara rĩ, ehaunaka andũ ake mamũikarire hau nginya makĩnoga, anĩkagwo nja. No kũrĩ no rĩu thaa ici nĩ andũ aingĩ mũno maranĩkwo nja biũ biũ biũ, ũkona andũ biũ nĩ magũikirie nja, family nĩ yagũikirie nja, andũ nĩ magũikirie nja, atũire hau. Jesu agĩũka ta batha akĩmũria mũndũ, nĩ ũkwenda kũhona? Mundu akiuga atiriri niĩ ngĩkĩhona atĩa na ndikoragwo na mũndũ wa kũnjikia maĩ-inĩ. Reke ngwĩre Jesu nĩ agũtuĩka baba waku na atuĩke mũndũ. Mũndũ ũcio ona ndathire process. Ndũĩ thikũ ici nĩ kũrĩ systems process, no baba no aingĩre wage kũhĩtũkĩra process. Ũrũge process ciothe ciothe na protocol na everything, indo ciothe. Ta ũrĩa Joseph anyitirwo nĩ baba akĩrũga njĩra ciothe cia kũappointwo, akĩmũbungo Mũyahudi agĩtuĩka mũthamaki. Yes. O ta ũrĩa Esther anyitirwo nĩ baba, baba ũcio ndĩrakwĩra nĩ baba waku. Ona ekuone atĩ ũhana ũcio nĩ thoguo, Ngai nĩ thoguo, na arabatara tu ũthiũ kũrĩ we. Esther nĩ Esther nake ndarĩ aciari, areragwo nĩ Mordekai, na Esther nĩ kabira ĩrĩa mathũire. No Esther ũcio nĩ watuĩkire mũthamaki, mũtumia wa mũthamaki. Tondũ ũyũ nĩ father to the fatherless. Baba ũyũ tũmũmenye na tũhunjie baba ũrĩa Jesu amũhunjirie, ũrĩa ahunjagia nginya andũ makamũteng'erera, tondũ nĩ amahunjagĩria ũhoro wa baba wa wendo. Baba ũyũ rĩ, not only he is a father to the fatherless, baba ũyũ rĩ, he is a way maker. Ũyũ nĩ baba ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Angĩmenya wĩ ũrĩ mũriũ, ndĩrakwĩra erire Musa atĩrĩrĩ, ũthiĩ Egypt wĩre Farao, Israel is my son. Agĩtangatha baba, augire kũu ũcio ũcio ũtũire ũigĩte ngombo ũcio nĩ mũrũ wakwa, nĩ mũrũ wakwa, na rĩu nĩ ũkũnyona ngũka kũu ta baba, ngũka ta baba rĩ. Ndiũĩ kana kana gaku no kanyitwo nĩ mũndũ ũguo atenda gũgathumbũra hau ũguo, na wĩ hau ũguo na wĩ baba. Mũndũ ũcio ndangĩona mwaki, ndangĩona thĩna, ndangĩona mũhunjia, angĩona mwaki, ndangĩona mũno kana nĩ hunjagia kameme, angĩona mwaki. Farao wonire mwaki athakĩte na ciana ciĩna ithe. Na ndĩrakwĩra baba ũyũ waku rĩ, ũrabatara o kũmwĩ kĩrĩkano kĩa ciana cia Israeli cikĩrĩrĩra ithe, cikĩrĩrĩra Ngai, cirĩ ũkombo-inĩ, ciuga rĩu ũkata baba, ũkata baba, ũka nĩtũthĩnire mũno, ũkata baba. Magĩthiĩ nginya harĩa iria-inĩ itune. Farao ndarĩ aranyita, tondũ andũ aingĩ matinyitaga. Na nĩkĩo andũ othe wagĩrĩirwo kũmahe gĩtĩo, tondũ andũ nĩ marĩ ithe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ithe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ithe. Nginya maid yaku mĩhe gĩtĩo, ithe ĩna ithe, ĩna ithe. Ona mũndũ ũrĩ njera, ona kĩonje kĩrĩ, andũ acio andũ othe mena ithe. Ona ĩkorwo nĩwe boss, andũ acio marutaga wĩra kũmahataga kĩoro rĩ, nĩ ithe ũngĩ, harĩ ithe ũngĩ ũtarĩ wona. Na ithe ũcio angĩtua kũingĩra kũu, wahota kuona gĩtama kĩgarũrũkĩtwo, wandĩkĩtwo nĩ house girl yaku, tondũ ithe ndũgathake nake. Farao akĩciria atĩrĩrĩ, tũtũ tũmũndũ rĩ, tũtũ rĩ, ngũtaima harĩa iria-inĩ harĩa hatarĩ njĩra, hatirĩ njĩra hau, iria rĩ mbere, gũkũ nĩ irĩma na gũkũ nĩ irĩma, no ngĩhota gũthiĩra iria-inĩ hau nĩho ngũmanyita. Farao agĩũka na mayũ make aiyũrĩtie, ũrona andũ angĩ meiyũragia arĩa matũheaga muoyo, eiyũrĩtie eiyũrĩtie. Kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩ agĩkinya hau ũguo, Mutha akĩrwo nĩ Ngai, we Mutha tiga maũndũ maingĩ, be still, we horera, tondũ nĩ mũkire kũrĩ baba, we horera wone maũndũ marĩa ngwĩka. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ gũkĩgĩa na njĩra thĩinĩ wa iria, tondũ baba witũ rĩ, he is the way maker. Ekagĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, ekagĩra njĩra werũ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ baba witũ atahotaga, na nĩ baba mwĩna hinya mũingĩ mũno. Kĩrĩkanĩro gĩkauga makĩnyita your brothers, na mũthikĩrĩrie amenya acio nĩ brothers ciake, tũraheana ũhoro waku. Brother yaku ĩtagwo Shadrach, brother yaku ĩtagwo Meshaki, na brother yaku ĩtagwo Abednego. Acio nĩ your brothers, acio nĩ your brothers kabisa. Acio mahonokirio mwaki-inĩ, na mahonokirio nĩ baba ti mũndũ ũngĩ, nĩ baba. Baba nĩ wamahonokirie, nĩ ithe witũ, ithe witũ. Nebukadneza nake rĩu ndakĩiyũrĩtie, nake rĩu ndakatarĩ ũheaga andũ muoyo, akiuga tũmwana tũtũ tũtatũ rĩ, tũtũ tũ Yahudi na nĩ a bũrũri wa kũraya, na nĩ mateka rĩ, akĩmũria inyuĩ nĩ mũreciria ndigwakia mwaki ũyũ mara maita 7? Agĩgĩakia maita 7. Ũcio wakirie mwaki nĩ warĩ wa mbere kuona hinya wa baba. Na ndĩrakwĩra, ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, baba onekane thĩinĩ wa mathĩna maku, thĩinĩ wa mathĩna maku baba onekane, tondũ onekanire thĩinĩ wa thĩna. Kĩrĩkanĩro gĩa Nebukadneza akĩhingũra kanua, akĩĩta thigari ciake, agĩciũria atĩrĩrĩ, ĩndiaikia tũmwana tũtatũ, nĩkĩ kĩratũma nyone andũ ana? Agĩthamba nginya maitho, nĩkĩ kĩratũma nyone miwani? Nĩkĩ kĩratũma nyone andũ ana? No ũrĩa wa kana rĩ, Ũrĩa nĩndĩramwĩtigĩra. Ũrĩa wa kana ti mũndũ. Ũrĩa wa kana rĩ nĩ mũriũ wa Ngai, nĩguo augĩte Nebukadneza. Augĩte ũguo Daniel chapter 3, augĩte ũrĩa nĩ mũriũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũriũ wa Ngai tondũ baba rĩ nĩokaga kũrĩ ciana ciake cirĩ thĩna-inĩ na agekĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Mũndũ ũrarĩ ICU ũkamuona mũciĩ ũramũkorete wodi ũkauma kũu na ũrĩa mũndũ ũcio nĩ witũ na Ngai ti wanyu na Ngai, ũrĩmuona street ya Kenyatta Avenue agĩthiĩ na magũrũ make tondũ ithe ũrĩona ũcio wĩciragia ndakahika, ũrĩtwo hiki kana wage gwĩtwo nginya ũhiki, ũkamuona rĩmwe na ciana ciake bara ũrĩgie kayandĩkirwo maid, ti maid nĩ ciana ciake tondũ baba rĩ ekagĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Atuaga etagia ihiga maĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ baba inyuĩ. Kana nĩ mũĩ baba. Baba etagia aragĩria ihiga, ona harĩ mũtumia oinĩte ũguo ũrĩa wa kũrĩa Kiambu, aragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ makanyua. Gũtirĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda tondũ Ngai ũcio nĩ baba witũ. Gũtirĩ ũndũ atangĩhota, gũtirĩ mũndũ atarĩ athondekera njĩra. Wĩhoke na harĩa hothe ũrĩ Ngai nĩ agũgũthondekera njĩra. Ngwĩrire ũhoro wa mũtumia ũroga thakame mĩaka 12, agetwo nginya marĩtwa ma thakame ĩyo. Actually nginya Bible ĩmwĩtĩte the woman with the issue of blood. Nĩ kana ũigua rĩtwa rĩake ndetĩtwo rĩtwa ona etagwo Wanjiru, ndaretwo Wanjiru. Ona etagwo Gloria, aretwo mũtumia ũrĩa wauraga, mũtumia wa thakame. Ũguo nĩguo mamwĩtaga, no nĩ tondũ ndacemanĩtie na baba, na acio mamwĩtaga ũguo matiũĩ baba. Kĩrĩkanĩro kĩa mũthenya ũmwe agĩcemania na baba witũ, ainũkire atakura thakame na ndathiĩte thibitarĩ ya mũndũ tondũ baba ũyũ nĩekaga ciama. Tũraikara harĩa andũ metĩkĩtie nginya anga ciama nĩ ciathirire, anga ciama ingĩ nĩ fake, no ũkorwo nacio, no ndĩrakwĩra baba nĩekĩraga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ũndũ ũngĩ wa baba witũ bwana Karitei, baba witũ rĩ nĩ baba ũrĩhaga, na ndũkanariganĩrwo nĩ ũguo. Hebrews 11:6 augĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkaga kũrĩ niĩ nĩambe etĩkie ndĩ kuo. Ũguo nĩguo augĩte atĩ mũndũ wothe ũkaga kũrĩ niĩ. Ũmũthĩ tũtiũkire kũrĩ baba twambe twĩtĩkie kuo. He who comes to God must believe that he is. That is number one. That is not the end. Ekuo. Number two, and he is a rewarder. Atĩ nĩ Ngai ũrĩhaga. Ũrĩhaga arĩa mamũmathaga. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta wĩra wa baba akauma ũguo. Gũtirĩ mũndũ na wĩra wa baba ti kũhunjia tu na ti gwĩka maũndũ atĩ rĩngĩ manene. Jesũ augire nginya kũhe mũndũ gĩkombe kĩa maĩ. Ũngĩhe mũndũ gĩkombe kĩa maĩ ũguo waruta wĩra wa baba. Na akorwo nginya mũndũ ahe gĩkombe kĩa maĩ no akũrĩhwo, na ndakarĩhwo matu-inĩ, ndaugire akarĩhwo matu-inĩ. Augire Bita rĩmwe arũmĩrĩra Jesũ amũũria atĩrĩrĩ, era Jesũ atĩrĩ, Jesũ rĩu mwathani witũ tondũ twagĩtigire mĩgũnda itũ, tũgĩtiga atumia aitũ, tũgĩtiga indo citũ, tondũ tũtigire atumia aitũ mĩciĩ twĩ gũkũ thaa 10 cia ũtukũ, twoka gũkũ bara na kũndũ kwĩna nginya mĩkuru ya nduma, twatiga maũndũ macio. Bita akĩũria, na Bita nĩ ndĩmwendete mũno, akĩũria Jesũ atĩrĩrĩ, halafu halafu twakĩhunjia andũ nĩmahonoka, halafu nĩtwakĩruta wĩra waku, halafu Jesũ akĩmwĩra na ambĩrĩrie na kiugo gĩkĩ. Ũkĩigua Jesũ akiuga oma oma, mũthikĩrĩrie biũ, mũthikĩrĩrie wega. Augire atĩrĩrĩ, oma oma ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watiga mũtumia kana mũthuri wake kana ciana kana mĩgũnda kana nyũmba nĩ tondũ wakwa. Nĩguo kiugo kĩu gũtirĩ mũndũ ũgati, gũtirĩ mũndũ auga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgatiga kĩndũ nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa injiri ũtakarĩhwo maita 100 gũkũ thĩ. Tũthome ũrĩa kwandĩkĩtwo gũkũ thĩ, gũkũ thĩ rĩu Kenya, gũkũ Nairobi, gũkũ Rwĩsambu, gũkũ thĩ Gĩthũrai, Nyahururu, gũkũ thĩ Garissa, gũkũ thĩ na nĩ gũgakorwo na mateso. No rĩu thĩna witũ rĩ, tondũ twathomithirio baba mũũru rĩ, twĩciragia ũhoro tu wa mateso, no ndaugire mateso, augire gũkũ thĩ tũrĩhwo maita 100 together with the persecutions, na matu-inĩ tũkagĩa na muoyo wake wa tene na tene. Yani akiuga baba nĩ arĩhaga aruti a wĩra ake. Na gũtirĩ mũndũ, harĩ mũtumia wateithirie Elisha ona ndagĩka rĩu ĩmwe, harĩ mũtumia wateithirie Elisha, mũtumia ũcio ateithirie Elisha akĩmwakĩra nyũmba, kĩrĩkanĩro kĩu ndarĩ na mwana, akĩheo mwana atendaga. Tondũ baba nĩ arĩhaga. Baba gũtirĩ mũndũ atakarĩha. Mordekai agĩteithia mũthamaki. Ateithia mũthamaki rĩkoneka uga atĩ ũtukũ ũmwe mũthamaki ndakomire. Ngai akiuga mũthamaki ndagũkoma nĩgetha Mordekai arĩhwo. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra baba witũ, angĩkorwo nĩ ũrĩ weka kawega gothe na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weka wega thĩ ĩno. Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakũrĩhwo nĩ baba witũ. Tondũ nĩ baba ũrĩhaga. Na nĩ baba wa kĩrathimo. Baba nĩ arathimaga andũ ake othe. Akauga in blessing you are blessed. Yes. Yani ũgĩe na ũmĩrĩru ũmũthĩ atĩ ũgĩũkĩra kana ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ kũrĩ na baba igũrũ rĩaku, wĩna baba ũrakũrũmbũiya, guoko gwake nĩ kũnene na kwĩna hinya, na baba ũcio ndauga nĩ he is a loving father, he is a forgiving father, he is a giving father, he is running after you, he is a waymaker father, he is a father to the fatherless, he is a rewarding father, he is a blessing father. Ũcio nĩwe baba ũrĩa ũtũkĩririe ũmũthĩ nĩgetha tuone maũndũ macio make thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen. Wow, mathaa mateng'eraga ũguo na nĩguo ũhoro wagĩrire. Rĩu rĩ nĩ ũkũhoya tu na ndagĩka ĩmwe nĩguo nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua mena Mũthee Kĩengei magĩkorwo magĩtũtwara thĩinĩ wa arahũka. Reke tũhoerwo nĩ pastor nĩgetha tũke tũtirihe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwacokia ngatho na ũmũthĩ twahoya reke andũ makuone ũrĩ baba wao, reke hinya ũcio tauga wa baba wonekane igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrĩa wokĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũragũkaĩra, mũndũ wothe ũrakwĩhoka, reke akuone ũrĩ baba wa wendo, baba wa kuohanĩra, baba wa kũheana, baba wĩkĩraga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, baba ũrĩhanaga, baba wa arĩa matarĩ baba, na baba wa kĩrathimo. Reke Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ andũ magĩe na mawĩra atĩ kweri nĩ tũrĩ baba matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani witũ, twagũcokeria ngatho, mũthenya ũyũ nĩ mũrathime na andũ othe nĩ arathime. In Jesus name we pray. Amen and amen. Wow, thank you so very much Pastor Alex nĩ tondũ wa gũka. Na Ngai atũhe ihinda rĩngĩ no tũgoka tũthiĩ na mbere. Kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ twĩna baba ithe witũ. Na ti baba dictator, nĩ baba wĩna wendo. Atĩ rĩrĩa onire mwana ũrĩa agĩũka ena ona matangari na gĩko akĩteng'era. Na ũmũthĩ nĩ agũteng'ererwo nawe. Ona ithuĩ baba witũ nĩ gũtũteng'erera aratũteng'erera. Onokorwo wĩhĩtie na wĩkĩte maũndũ mahana atĩa. Ti gũtũingatithia, nĩ gũtũteng'erera. Ndũkahenio nĩ ngoma atĩ Ngai nĩ gũkũingatithia kũingatithĩtie. Ũcio ti Ngai. Aca. Ngoma no ĩingatithagia andũ. Ĩ nama. Rĩu rĩ no wega ũtũhe namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0721 87 57 81. Yes. 0721 87 57 81. Amen. Facebook yakwa nĩ Alex Maina kabisa. The Walk. Na ũgĩũka mitandao-inĩ ĩyo nĩ tũkwaranĩria. Yes. Na kũrathime. Amen. Na ũthiĩ na irathimo cia baba. In Jesus name. Pastor Sir James aranjĩra ũrehe pastor ũcio rĩngĩ. Yes. No tũkũgĩa na ihinda na no ũgũka. Thank you mũno, nĩ ndacokia ngatho Pastor Alex. Pastor Alex atungataga kũrĩa Deliverance Church Kĩamunyi, kũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Na koguo andũ arĩa itũũra rĩu rĩa Kĩamunyi na kũu Olivine nĩ mũkĩũĩ Deliverance Church. Thank you so very much. Niĩ na Karanja wa Digital tũkorwo tũkiumagara nĩgetha ndigire gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo wa Mbũgua mena Mũthee Kĩengei my pastor nĩgetha matũtindĩke thĩinĩ wa arahũka. Ũyũ etagwo Rose Dominic kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na ngwĩraga gũkũ nĩ ndigagĩrĩra ndathaka nyĩmbo ona we hihi tũtoyaine watũma link ndaruona nĩ rwega ngathaka. Rũrũ rwĩtagwo nĩ guoko gwaku by Rose Dominic. Njuge nginyagia mũthenya wa rũciũ tũcemanie nawe thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno thaa 10. Ngai arokũrathima agũtongoria na agwĩke wega. Etagwo Rose Dominic, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo nĩ guoko gwaku. Maũndũ mangĩ makoraga mũndũ thĩno mangĩgũcokera nginya ũkagĩa matarania. Thank you muno mũndũ ũgwĩtwo Miriam kuma kũrĩa Membley, na thank you muno mũndũ ũgwĩtwo Dafaru na Pastor Njagi, na thank you Jacinta Kimotho, asante sana. Leo imekuwa sawa kabisa. Uyu ndanajĩra no no auga nĩ kwagira. Ngai arogocwo. Ngura wa Thika, Sami wa Karua Kamunyaka, Shiro wa Uhuru Market. Arĩa marĩ na hau kabere ũkaritũhĩrwo kũrĩra kĩgongona-inĩ, ũkaritũhĩrwo kũrĩra kĩgongona-inĩ. Ingĩahotekire. Korwo ndiakũĩ, ingĩahotekire tene. Nĩ guoko gwaku kũnyitagĩrĩra ũũ. Nĩ hinya waku. Nĩ hinya waku o nginya ũkithagia ikinya. Ngahana mwaki ngatuĩkania mũkingo. Ngahana mwaki. Ngahana mwaki ngatuĩkania mũkingo. Nĩ hinya waku. Njuge Ngai akũrathime mũno, Ngai agwĩke wega, Ngai arogũteng'erera. Mwaniki wa Dania, thank you so very much. Until tomorrow, niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ngai ndahoya mehia marĩa niĩ njĩkĩte matikanatuĩke ma kũherithia ciana ciakwa. Mũrigo Na kũrĩa guothe ũgũthiĩ ũmenye wĩna baba wanyu, twĩna ithe witũ ũrĩa ũtũĩ na ũtwendete, ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wĩkaga maũndũ mega. Thank you so very much. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ ciĩhanda wega thinacara cia rũcinĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs.